Kamau. Yes, morning. Kũhana atĩa? Nĩ kwega rũcinĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ndĩ mwega harĩa ndĩreyona. Ona ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru, no kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩguo. Tondũ ona kĩheo kĩa muoyo nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno ũngĩheo wĩ thĩ ĩno. Nĩguo. Nona wĩ muoyo, kwĩ mũndũ ũrakĩra tarĩu, kwĩ mũndũ ũranyandĩkĩra akanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ gĩthĩnji ndĩrarora ngaigua ta nginyĩte mũico. Ah, mũico rĩ, ũngĩenda kũmenya gũtirĩ mũico thĩ ĩno tiga wakua rĩ, ũngĩthiĩ nona ũrĩa ũthiaga na no na barabara ũkona kona, wakinya kona ĩyo ningĩ ũkona ũndũ ũngĩ. Handũ ha kuga nĩ wakinya mũico rĩ, wĩhũgũre wone kona ĩyo ĩngĩ nĩ kĩ harĩ. No ĩre Ngai atĩrĩrĩ, akũhe tu kĩheo kĩa muoyo, mau mangĩ mothe nĩ megũka, tondũ ũgĩciarwo kama mũndũ aciaragwo atarĩ kĩndũ thĩ ĩno, na umaga gũtirĩ kĩndũ mũndũ akuaga. Kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, nginya nguo ici, nginya thaa ta ĩno, nginya karamu kau wĩnako kega ũguo ka goro, Kamau, ciothe nĩ bonus. Nĩkĩo tugaga Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. God is good. All the time. And all the time. God is good. Tũgĩikũrũka Mombatha no tumere Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Binadamu ndio hubadilika. Raka he mũndũ atũhe kamũhari, angĩkorwo he mũndũ ũkinyĩtie kamũhari, reke tũigue. Reke njikie ritho gũkũ, tũrore kana he mũhari mũkinyu. Na no nyende kwĩra mũndũ o wothe hĩndĩ ciothe, wathiĩ maru-inĩ, ĩraga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩ nakĩo, ona kamũira akũhete kĩu ũrenda, tondũ mau mothe makoragwo me merirĩria, no kĩrĩa wĩ nakĩo nĩkĩo ũrabatara. What you have is what you need. Yes, and it's very important to always say thank you, Lord, o ũrĩa kũrĩ. Nĩguo tũraiga Ngai nĩ mwega. Nĩ O ma. Ũrĩa kũrĩ. Ĩĩ, we, matakwenda tarĩ gwaku kũru mũno kana tarĩ we wĩ handũ harĩa haritũ mũno, no ũngĩthikĩrĩria maũndũ marĩa marĩ na andũ, nĩguo ũngĩtĩkĩra we no ũthiĩ ũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Na tondũ ndĩrenda gũkorwo ndĩ a truthful man, hatirĩ mũhari ũkinyĩte. Atĩ Mũciĩ mũhari ũyũ. Ũkinyĩte, reke ndore. Mũciĩ ũyũ ndũrĩ na mũhari Tirĩ mũkinyu. Mũhari mũkinyue. Ndarora kwa WhatsApp, ndakora mũkulima wa mũrũngarũ no ngeithia arangeithia. Ndarora gũkũ kũngĩ kwa message cia kawaida, ndakora onakuo no ngeithi iratũmwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Mũgeke Kamuru. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũikĩtie kamustari. Nĩ ndĩ truthful man, mũndũ ũrĩa ũikĩtie mũhari ndawandĩkĩte nĩ ũrĩkũ. Andĩkĩte atĩrĩrĩ, "The word of the day, Njoroge, nĩ Isaya 40 kamũhari ga 31." Ndandĩkĩte nĩ karĩkũ. Maina wa famu rĩmwe gatũmage nĩgetha rĩrĩ tarĩu tũngĩgacaria harĩa karĩ, Isaia 40 mũhari wa 31. Na na ũraiga nĩ word of hope kana nĩ kiugo gĩa kĩa mwĩhoko. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩthoma tũgĩthiĩ na mbere, no nĩkĩ gĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ Ngathĩti ũmũthĩ? Ciraria ũhoro wa mwarimũ. Ngathĩti cierĩ ũngĩcirora kũrĩa igũrũ nĩ ũkuona ũhoro wa Teachers Service Commission. Teacher Service Commission ĩna mawĩra 20,000 yanĩrĩire kũrĩ arimũ a thukuru cia primary na ici iretwo JSS, Junior Secondary School. O rĩrĩ mwarimũ nake arauga atĩrĩrĩ, maikare thĩ rĩngĩ marĩrĩrie CBA, tondũ harĩ ũiguano maiguanĩire hau kabere. Marauga nĩ ũkwendwo ũthũrimwo kerĩ nĩgetha makĩheo tũbeca tũingaingĩ. Nĩguo ngathĩti ya The Standard yekua ndeto icio na ũritũ. Mawĩra 20,000 mekuo ma arimũ, o mwarimũ akiugaga nĩ tũikare thĩ rĩngĩ twarie ũhoro wa agreement twaiguithanĩirie. No ũngĩkĩrora ngathĩti ya Daily Nation, nĩ ũhoro ũyũ ũtwarĩtwo kũrĩa igoti-inĩ nĩ Senator Okiya Okoiti Omtata. Rĩrĩ nĩ igũtha kũrĩ thirikari ya President William Ruto, tondũ ndĩkũhota kũngania igoti kwa ihinda rĩrĩ, amu igoti inene nĩ rĩrongereire ihinda na thikũ 5 rĩa kwamba kũrũgamia kũrutithio wĩra gwa Finance Act, kana watho ũyũ wa finance wa kũhotithia thirikari kũngania kĩgĩna. Na ndona haha thikũ icio 5 rĩ, thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩũrwo nĩ ciringi bilioni ta 5 ũguo, iria ĩngĩakorwo yoya, tondũ o mũthenya ndona marongoreirie kĩndũ milioni 600. Rĩu thikũ ici igoti yarũgamia rĩ, mũtikambe kuoya igoti rĩ, nĩ waigua icio citigũkĩrĩ mwena wa thirikari narĩo rĩtietagĩrĩra mũthamaki. Ona senator wa Bungoma ũgwĩtwo wa Busia ũgwĩtwo Okiya Mtata no athitangĩte EPRA, kana rũhonge rũrĩa rũramataga thogora wa maguta, akĩenda rwambe rũthitangwo nĩ ũndũ wa kwamba kũgwambatĩria maguta, thogora wa maguta. Kwĩna cira igoti-inĩ wĩgiĩ watho ũcio wa kĩgĩna, ũrĩa wigaga kĩrĩa adjustwo kuma 8% kana igoti rĩrĩa rĩarĩhagio kuma 8% rĩa VAT nginya 16. Maka Okiya Mtata akenda atĩrĩrĩ, igoti rĩethane EPRA anyitwo nĩgetha atarĩrie rĩrĩ wakĩambatĩria thogora na kwĩna cira igoti-inĩ. Na order nĩ ndakũreheire kuma kũrĩa igoti-inĩ. Andũ acio ũrona mekĩrĩtwo hau mbica cia white na black rĩ, nĩ akuma gĩcagi kĩmwe kũrĩa kũndũ kũretwo Kipkelion East. Nĩ andũ 20. 25. 20. Aya nĩ arĩa marakuire thutha wa mũtino ũrĩa ũrarĩ harĩa Rũdiani. Nĩ akuma gĩcagi kĩmwe, itũra rĩmwe Njoroge rĩgakua makĩria ma andũ 15. Nĩ itũra rĩna kĩeha kĩingĩ mũno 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 mũno, magĩcakaya ikuũ cia andũ aya. Hĩndĩ ya kũmuramura nĩ twĩrora na tũkĩone amwe ao marĩtwa tondũ nĩ magĩkĩrĩtwo. Mũtino ũcio wa harĩa Rũdiani woragire makĩria ma andũ 52. Na nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ, andũ aya othe tondũ nona harĩ gathoko, nĩ ti gathoko hau ũguo rĩu, koguo mumagĩria indo cianyu mũrĩ a itũra rĩmwe rĩ, mumagĩria indo cianyu hau. Ndeto icio ingĩ nayo tũgũcikora rĩ nĩ cia mũthigari wa KWS. Nĩ kĩeka ũcio? Etagwo Kamau. Na nĩ acambithia rĩtwa rĩrĩ. Ekuoya kairĩtu ka mĩaka 15. Agathiĩ agakoma nako. Hau. Atĩ nĩ gwateithia aragateithia. Akoma nako rĩ, kairĩtu koha nda. Kamau rĩ, amenya kena nda rĩ, amenya gũgatukanĩria mũtukanio wa mĩtĩ. Mũkorogo. Mũkorogo. Kanyue nĩgetha ndayume. Ndayume. Agacoka agakoya, agatwara handũ kamũtitũ-inĩ. Agacoka akaguthũka kũrĩa kambĩ. Akiugaga mbu. Akera, agathiĩ akera thigari wenzake. Hi, he mwana ndakora mũtitũ ĩ, tũthiĩ tũkamũhonokie. No kumbe kairĩtu nĩ kerĩte aciari ũrĩa gwathiĩ na mbere. Rĩu magĩũka ngĩkĩoya mwana, magĩkĩoya mwana, mathiĩ na mwana rĩu kũrĩa kĩrĩa rĩ, borithi nao rĩ, aya, rĩu borithi aya angĩ. Gwathiĩ atĩa? Ĩhĩ, mwana ũyũ rĩ, twamũkora mũtitũ, twamuoya, ehe, kairĩtu ta tũhe ũhoro, kairĩtu heana ũhoro. Kamau rĩ, nake hũra thimũ kwa KWS, borithi cia KWS rĩ, ici na mĩcinga, cigĩũka kũhonokia ũmwe wao. Mũnene ũmwe wa KWS rĩ, erwo, na akĩoka, auga Kamau mĩcinga yothe iga harĩa, nyitwo, thiĩ ũkaheane ũhoro. Kumbe, nĩwe prime suspect. Rĩu nĩ arohirwo. Ti muohe, ndegũgĩcira. Nĩ arohirwo, sorry, arohirwo mĩaka 15. 15 years. Arohirwo mĩaka Kamau ikũmi. ekũhorio ũcũrũ, gwĩtagwo kũhorio ũcũrũ. Ekũhorio ũcũrũ mĩaka 15. Arageretie gũkungia wara. Wara Kũhũthĩra ũcio. kĩraũni. Wara ũracekeha. Aranyitũkio. Na kairĩtu nĩ gakaga nĩ kwaria ma. Kararirie ma, karauga nĩ ũyũ. Nĩwe ũranjĩkire ũguo. Aracoka aranjoya. Arathiĩ arande mũtitũ nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ kũhonokia ahonokia. Nĩ ndanyita. Ndanyita wara ũrĩa arakungĩ. Oh, nĩ ndona. Oh, aretua atĩ nĩ gũkahonokia arakahonokia. Atĩ he mwana akora mũtitũ. Ĩno nĩ Ũkaitũgĩra mwana. Ĩno nĩ hiti ĩrĩa ĩrĩaga mwana. Nĩyo ĩyo. Basi. Na nĩyo yambaga kũnungĩra. Hiti nĩgetha ĩrĩe mwana rĩ, yambaga kũnungĩra ĩkauga Aranunga mbũri. Aranunga mbũri. Good. Nĩgetha ĩrũme. We mwĩna ũ? Nĩ ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ wĩtagwo Eva Njenga. Eva Njenga egũka tondũ wa rĩrĩ, Royal Media Services kũgerera Citizen Digital rĩ, nĩ tũrĩ na woko. Nona woko? Woko ya kũmenyithia andũ ũhoro wa mũrimũ wa cukari nĩguo diabetes, ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri wena, mweri, mweri 8 nĩ yoke. Nĩguo, rũciũ nĩ mweri 7. Sorry. Sorry. Rũciũ nĩ mweri 7. Saturday nĩ gwakorwo na woko ya Citizen Digital ya kũ raise awareness ya mũrimũ wa diabetes. Rĩu koguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio na tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa mũrimũ wa cukari. Twĩna ndagĩtarĩ Eva Njenga ũrĩa nĩ diabetologist. Nĩguo. Diabetologist na nĩ consultant physician. Koguo nĩ ndagĩtarĩ na nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mũrimũ wa cukari. Ũguo ũgũbatara ihinda rĩigana atĩa na Ndagĩka 30 nĩ njiganu. Ndagĩka 30 nĩ njiganu. Yes. No niĩ ndigũkĩanjia na Benson Mwenda. Aya nĩ andũ a matatũ gũkũ Nairobi. Oke atwĩre Ũcio atĩrĩrĩ, ndamwona. Tigiti mongerera nĩkĩ? Ngũmũcirithia mũno haha ũhoro wa Benson Mwenda. tigiti. Rĩu ũmũthĩ ngwaria ta Wanjikũ. Nĩ mũndũ ngũmenya. Benson Mwenda nĩ ngũmũmenya. Na nĩ njũĩ nĩ makoretwo tu magĩka maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũgarũrũku wa maũndũ megiĩ ũhoro wa rĩrĩ wa sector ya ũkui. Reke oke atwĩre nĩ Ona nĩ marĩkũ. ũkũmũria atĩrĩrĩ, ũguo kũrendekithirio atĩ ngari nĩ ĩkorwo na dashcam. Nona dashcam? Na kamera kaha mbere. Coka ĩkĩrwo kanyamũ kahana black box karĩa ka ndege. Nĩgetha gatũheaga record. Nĩkĩ kũraha tene mũtino ũtanoneka. Na tũrĩa kũmenya kana nĩ kũ-overtake ũra overtake-ĩte, kana nĩ maũndũ maingĩ. Ta reke oke ĩ, aikarĩre hau aikaire ĩ, na niĩ njikare haha njikaire ĩ. Acoke akore ndanyua kahũa karĩa nyuaga ĩ. Very good. Tũgũtwarana mũno nao. Haya, thiĩ ũgũthe gĩkombe gĩa kahũa, Nĩguo. ũndige ngĩthoma mohoro maitũ ma thaa 3. Nake mwĩrori tũmwĩre ma thinacara. Mwĩrori angĩkorwo akĩenda kwaranĩria na ithuĩ namba itũ ya SMS nĩ 22488. Ndingĩthiĩ kũraihu, mũhagũre. Ndĩikarĩre o haha. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Thutha wa thirikari cia mabũrũri ma Kenya na Somalia kũiguithanĩria kũhingũra mĩhaka gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ ĩrĩa yahingũrirwo yahingĩtwo mĩaka 12 mĩthiru, thirikari ya Kenya nĩ nä ĩricũkĩtwo rĩciria-inĩ rĩrĩ. Na akĩaria kaunti-inĩ ya Garissa, Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki akauga atĩ mũbango ũyũ nĩ ũrũgamĩtio kumana na wongerereku wa tharĩkĩra cia itoi cia Al-Shabab. Mĩhaka ĩno ĩratanyĩtwo kũhingũrwo na matĩna matatũ kaunti-inĩ cia Mandera, Garissa na Lamu. Mwangi wa Maina, mwandĩki wa mohoro, arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũcemanio wa gĩkĩro kĩa igũrũ gatagatĩ ka minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki na mũrunoe wa bũrũri wa Somalia Mohamed Ahmed Sheikh, ũrĩa waharĩrĩirio mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi tarĩki 15 mweri wa gatano, nĩguo wathugundire rĩciria rĩa kũhingũra mĩhaka gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Mĩhaka ĩno yahingirwo mĩaka 12 mĩthiru nĩ President Mwai wa Kibaki nĩguo kũng'ethanĩra na itoi cia Al-Shabab iria ciakungĩtie ũtoi wao bũrũri-inĩ na kũrehe njũgitano birigicani-inĩ ĩrĩa yananagio Operation Linda Nchi. Mĩario gatagatĩ ga Kindiki na Ahmed Sheikh yaiguithanirie mĩhaka ĩno ĩhingũrwo na matĩna, na mũhaka wa mbere ũrarĩ ũhingũrwo itũũra-inĩ rĩa Bulahawa, kaunti-inĩ ya Mandera, thĩinĩ wa thikũ 30 iria ciainĩkagĩrĩra tarĩki 1 mweri ũyũ thutha wa ũiguano. Mũhaka wa kerĩ ũrarĩ ũhingũrwo itũũra-inĩ rĩa Liboi, kaunti-inĩ ya Garissa, thutha wa thikũ 60. Rĩrĩ wa gatatũ ũrarĩ ũhingũrwo itũũra-inĩ rĩa Kiunga, kaunti-inĩ ya Lamu, thĩinĩ wa thikũ 90. Ĩndĩ mĩbango ĩno nĩ ĩigĩtwo keheri-inĩ kũrũmĩrĩra njũgitano na ũcogothi wa itoi cia Al-Shabab iria ciakĩrĩirie tharĩkĩra matukũ-inĩ aya na gũtiga andũ kĩhĩri makuĩte kaunti-inĩ cia Lamu, Mandera, Garissa na Wajir. Na tondũ kwĩgita ti guoya, Minista Kindiki oigĩte mũbango wa kũhingũra mĩhaka ĩno ũgũtĩrio nginya rĩrĩa thirikari ĩkũrĩkia mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na itoi ici na gũtigĩrĩra mĩanya yothe iria iracemera nĩ mĩhinge. Hatutarudi nyuma katika huo mpango, tutaendelea, lakini kwa sasa, kwa sababu katika mwezi mmoja ama miwili ambayo imepita, tumeona hao wakora wameanza kutatiza amani, tumesimamisha huo utaratibu kwa muda kidogo. Kwanza kabisa tushughulikie hao magaidi, tuwafurushe, alafu tutafungua mipaka yetu. Mweri-inĩ wa gatandatũ ũrĩa ũrathirire nĩguo itoi cia Al-Shabab irakĩrĩirie tharĩkĩra na kũraga makĩria ya andũ 20 thĩinĩ wa thikũ 30. Tharĩkĩra ya mbere ya mweri wa gatandatũ yatabanirio tarĩki 3 itũũra-inĩ rĩa Orogale, mwena wa Tarbaj, kaunti-inĩ ya Wajir, kũrĩa itoi cioragire obithaa wa borithi wa mũhohio na gũthũkangia booster cia ũkinyanĩria, na thutha ũcio gũtharĩkĩra mbathi igĩrĩ cia athii arĩa mahotire gwĩthara na nguraro cia rithathi. Tharĩkĩra ya kerĩ yatabanirio tarĩki 13, kũrĩa itoi ciategire nduthũki itũũra-inĩ rĩa Bothei, mũhaka-inĩ wa Garissa na Lamu. Maabithaa anana a mbirarũ cia KDF nĩ makuire thutha wa ngari yao kũranga nduthũki ĩyo. Tharĩkĩra ya gatatũ yatabanirio tarĩki 18, kũrĩa maabithaa atatũ a mbirarũ moragirwo mũtitũ-inĩ wa Witu, kaunti-inĩ ya Lamu, na wangĩ 10 a GSU kuma kambĩ ya Pandanguo magĩtigwo na nguraro njũru thutha wa tharĩkĩra ya nduthũki. Thikũ 3 thutha ũcio, itoi ici nĩ cioragire andũ atatũ, hamwe nao maabithaa erĩ a borithi, thutha wa kwamba nduthũki barabara-inĩ ya Banisa gũthiĩ Ramu, kaunti-inĩ ya Mandera. Tharĩkĩra ya ica ikuhĩ ĩrĩa yatabanirio tarĩki 25 na ĩrĩa ĩtigĩte aikari aingĩ a kaunti ya Lamu na kĩmako na kĩeha yatabanirio matũũra-inĩ ma Salama na Juhudi, kũrĩa andũ atano moragirwo thutha wa kuohwo moko na magũrũ na makĩrengwo mĩtwe. Minista Kindiki, ũrĩa ũkwaragia arĩ kambĩ-inĩ ya ethari ngũĩ ya Dadaab, augĩte kũrĩ na ethari ngũĩ marahũthĩra mweke wa gũcaria ũikaro bũrũri-inĩ kwagagia thayũ wa bũrũri na nĩmekũng'ethanĩrwo nao. Kindiki oigĩte thirikari nĩyo ĩrĩtabaragĩra mĩbango ya ethari ngũĩ, kũmandĩkithia, kũmenya nĩ aigana na gũthũrima mĩgendere yao rĩrĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno, Mwangi wa Maina. Aikari na ahũthĩri a barabara ya kuma Ngũka gũthiĩ Karira, gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mwea, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nĩ marekereirie mateta mao kumana na gũthũka gwa barabara ĩrĩa ĩnyitanagia matũũra macio merĩ, ĩrĩa nayo kana ĩrĩa maraiga nĩ ĩhatĩkĩte mũtũrĩre wao na njĩra nene. Kĩrĩro no ta gĩkĩ kũrĩ aikari a itũũra rĩa Kwanene, mwena wa Magumu Kĩnangobu, kaunti-inĩ ya Nyandarua, kĩa aikari arĩa marũrũnganĩte gũtetia kwaga kana gũtetia kwaga barabara ĩyo. Boni Wathuku nĩwe ũratarĩria ũhoro ũcio makĩria. Ona kũrĩ na ũruru mĩgũnda-inĩ na arĩmi makagĩa na matanya manene kuma mĩgũnda-inĩ, gĩtangĩko gĩa gũtiganĩrio gwa barabara ya Ngũka gũthiĩ Karira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga nĩkĩo gĩtũmĩte aikari a matũũra ma Ngũka, Ndorome na Karira matũnganage na kĩgirĩko gĩa kumĩria magetha mĩgũnda-inĩ makĩria rĩrĩa kwaura. Kaĩ tũgũgĩtũra twĩragĩrwo bara tũtarĩ tũkona, tondũ rĩu nginya yuthi nĩ magire wĩra, rĩu bara wĩra wothe wacokire na kũrĩa mwena ũrĩa kwĩ rami gũkũ nĩ kwagire, na gĩkĩ nĩyo ĩrĩtagwo kĩrĩa ĩno nĩyo rĩ bari point ya rĩu gũkũ guothe. Kuma ndaciarirwo ndakorire atĩ barabara ĩno nĩyarĩhĩirwo mbia nginya thaa ici gũtikoragwo. Rĩu wĩra wa mbembe ndĩraiga ndũranyita, ngarigwo atĩ kangũthiĩ kũiya rĩu. Ũthũkangu wayo ũtũmĩte nduthi na ngari gũthiĩ hathara cia gũtuangwo kwa nduthi na ngari ici, arwaru arĩa marabatara ũteithio wa hi na hi makĩgirĩka makĩria. Koguo arwaru nĩ marega gũkinyĩrwo nĩ motungata ma thibitarĩ nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. Rĩu makĩũria maturĩrwo barabara ĩno nĩguo mĩthiĩre yao ĩhũthe. Nakuo itũũra-inĩ rĩa Kwanene mwena wa Magumu kaunti-inĩ ya Nyandarua kĩgirĩko no ta gĩkĩ, na aikari a matũũra maya maumũrũrũkĩte kũrũrũngana gũtetia gũtiganĩrwo gwa barabara ya Kwanene gũthiĩ kwa Mwendandũ. Matinga macoke marĩkie bara haha, na ĩkorwo hihi nĩ mbeca citakĩrĩ ona kaba andũ makĩrwo atumia mũndũ akĩendie ngũkũ akĩendie kĩrĩa, no tũtingĩtĩkĩra gwĩka ũguo. Kũringana na aikari a wĩra ũcio warutirwo kũhetũkĩra thirikari ya kaunti ya Nyandarua na warutirwo nuthu na nuthu ĩngĩ ĩtũmĩte aikari marũrũngane thutha wa gĩcunjĩ kĩu gĩa barabara gũthũka na gũkorwo kĩrĩ kĩa rũkũngũ rũingĩ na rũrĩa rũritũhĩirie aikari mĩtũrĩre. Fumbi imejaa, koguo rĩ ithuĩ nĩ tũrabĩtwo mũno kwanja nĩ rũkũngũ, tũkauga afadhali ũrĩa kũrarĩ mbere tondũ rĩu rũkũngũ rũu nĩ rũtuĩkĩte too much for us. No wabici ya gavana kũhetũkĩra maabitha arĩa mathũrimaga tabarĩra yugĩte atĩ nĩyamũkĩrĩte mateta maya na nĩyaranĩirie na injinia ũrĩa ũkoretwo agĩaka barabara ĩno nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thĩna ũyũ nĩwaninwo kaimana. Mũgĩe na ũkirĩrĩria, wabici ya gavana nĩyamenya nĩkĩo tuoka na nĩgetha tũnine thĩna ũrĩa wĩho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa mũndũ ũgwĩtwo Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro ma maitũ nĩ atĩ aikari nao a itũũra rĩa Kangawa mwena wa Ngong'u nĩ morĩtie rũhonge rwa waki wa barabara kana na ũramati wa reri rũnyitanĩre harĩ waki wa barabara cia matũũra na cirĩkĩrĩria waki wa ndaraca na barabara ĩrĩa ĩhũnyitanĩtie taũni ya Ngong'u nĩguo mahũthĩrwo nĩ mĩhang'o yao ya ũkui. Ũhoro ũrĩa tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura. Rĩrĩa waki wa reri ya kuma Ngong'u gũthiĩ Naivasha wambĩrĩirie, aikari itũũra rĩa Kangawa mehokete atĩ ũkumwo thutha nĩ mĩbango ĩrĩa yothe yumagaragia tabarĩra ya gĩkĩro gĩkĩ ya ũthii wa na mbere, no mĩaka ĩna thutha ũcio kĩrĩa kĩerĩgĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ kĩrathimo gĩtuĩkĩte kĩhumo kĩa maithori. Mũgithi ũyũ tũteithagia na kĩ tondũ ona nginya tũkua ndũtũkuaga, ũkuaga mbugi igĩrĩ kiumia nĩguo andũ aingĩ ona andũ nginya igana matigagwo harĩa station makerwo mũgithi nĩ waihũra, no ithuĩ nĩ tũkĩragio nĩ mũgithi ũyũ thaa 11 na inegene rĩingĩ mũno. Nĩ mũgithi ũtarĩ na faida, wokire gũtũhinyĩrĩria. Wakati mwingine sasa tunakaa unashangaa ni kama is this a blessing or a curse to us? Inakuwa mambo mbaya zaidi. Kũringana na marũa marĩa aikari makĩria ma 500 a itũũra rĩa Kangawa matũmĩire rũhonge rwa waki wa barabara cia matũũra-inĩ rĩrĩa gĩcukĩro kĩa mũgithi kĩa Ngong'u gĩakagwo hamwe na reri ya gũthiĩ Naivasha, barabara ĩrĩa yanyitithanĩtie itũũra rĩrĩ na taũni ya Ngong'u yathũkangirio, ĩndĩ makĩheo mwĩhoko wa gwakĩrwo ndaraca ĩno ĩrĩa yarĩ ĩnyitane na barabara ya tene ĩrĩa merĩtwo ĩgwĩkĩrwo rami, no nginyagia rĩu kĩranĩro gĩkĩ kĩhana ta kĩariganĩire na ndaraca ĩgĩtigwo ĩcunjurĩte. Wangetumwagia nini hii mchanga tupitage juu, na sasa sisi vyenye tutafanya, kwa sababu sasa sisi hatuna na kitu ingine tutafanya, tutabomoa hizi machuma tumwage, tutafute magari za cotton kwa sababu zinamwaga huku, tumwage hapa tupate ja barabara ya kupita, kwa sababu hatuna namna ingine. Serikali itusaidie. Access road yetu ilikuwa right where the SGR center is. And then wakati walikuja hapo wakajenga area hiyo. Sasa sisi tukabaki kama tuko roadblocked. Kama ukiangalia zaidi unaona vile ambavyo ilivyo ni ya kwamba tunapita ndani ya corridor ya SGR. It means that I mean ya reli. It means that probably one day wakiamka waseme ya kwamba hatuna ruhusa ya kupita hapa, hakuna mahali tunaweza ku amini kupita. Barabara hakuhĩ ciothe cia kumĩrĩria mũndũ ceceni-inĩ ya mũgithi ya Ngong'u onacio cithũkangĩte na ĩrĩa njegega, no ĩno ya kũringĩra rũĩ-inĩ rwa Ngong'u ĩrĩa ĩtehokagwo nĩ andũ aingĩ nĩ ũgwati ũrĩa ũkoragwo ũmĩrigicĩirie. Hata tulipewa jina forgotten area. Hakuna barabara. Kwanza kukinyesha pikipiki haiwezi kuleta taksi, hata ukigonjeka utakufia huko. Another thing, watoto hadi walikuwa wanakujua na school bus. Saa hii hakuna inapitanga. Unachukuaga mtoto wako, unamleta mahali, at least barabara iko poa. Mbura yaura, ciana ikanina nginya thikũ 3 citarĩ ciathi cukuru. Arimũ makanina thikũ 3 matarĩ mathi cukuru. Rĩu rĩ, ithuĩ tũgakiumĩrĩra kũ? Nĩkĩo tũrahoya ũteithio kũrĩ andũ arĩa mangĩtũhe ũteithio. Ũteithio wa mbere tuone barabara. Ũteithio wa kerĩ tuone maĩ. Ũteithio wa gatatũ tuone security lights. Waki wa reri ĩno wamahũranirie na gĩcigo kĩariĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na indo iria ciathũkangirio ta mĩberethi ya gũtambia maĩ na ikĩngĩ cia thitima marauga nginya ũmũthĩ citirĩ ciathondekwo, ũndũ ũrĩa watũmire itũũra rĩrĩa rĩarĩ na mweke wa gũkũra rĩtigwo nduma-inĩ na rũkũngũ-inĩ. Marehoka atĩ kĩrĩro kĩao nĩ gĩgũthikĩrĩrio nĩguo meherio ũkombo-inĩ ũrĩa marikĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 4 gũtarĩ mũndũ wa gwĩtĩka mbu yao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩngwenda twambe tũikire tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyithia rĩu thogora wa irio iria andũ mararĩa cia mĩciĩ nĩ wanjĩtie gũikũrũka thĩ o rĩrĩ mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kũritũha. Icio nĩtũkũmenyithia twagĩcokereria, reke twambe tũikĩrie. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on Viusasa.com. Andũ a nyũmba mũrĩega kwa marĩtwa makwa njĩtawa Justina Syokau aka Madam 2020. Kũgĩa rwĩmbo rwakwa rwa tioro thimũ-inĩ yaku inya star 811 star 414 ash. Kiza na Inoro nyumbani kwa wasanii wote. Thank you. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Kwa ihinda Akenya makoretwo mahũmĩtio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa irio makĩria kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo kuo, no rĩu indo ta waru, minji, kabici na nyanya nĩ ciambĩtie gũikũrũka thogora ona thengia ya thogora wa mũtũrĩre gũkorwo wambatĩrĩte. Icera-inĩ rĩa Inooro TV thoko-inĩ ya Muthurwa na Wakulima mũciĩ-inĩ wa mũnene wa Nairobi rĩratũcorera mbica ya ũrĩa thogora wa irio ũci ũcokete na thĩ, waru na nyanya igĩtongoria harĩ gũikũrũka thogora na maita merĩ ma ũrĩa iraumaga mweri ũcio ũrathirire. Kwa mũhiano, ikũnia rĩa waru thoko-inĩ ici ĩraumaga 7,000 no rĩu ĩraima 2,000 na ciringi 600 ta ũrĩa Njenga wa Mbui mwandĩki wa mohoro aratarĩria. Thaa 8 thoko ya Muthurwa muciĩ munene wa Nairobi. Thoko ya nyanya nĩ ĩrĩa nĩyo nene gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Onjoria marauga ũngĩracerire gũkũ ciumia 4 hĩtũku thaa ta ici ndũngĩracemanirie na nyanya ndigaru ona thengia yacio kwendio na thogora wa igũrũ. No rĩu nyanya irarara gũkũ ciagĩte agũri ona thengia wa thogora wacio gũikũrũka maita 2 gũkĩringithanio na ciumia 4 hĩtũku. Tondũ rĩu tũrendagia 14,000, thaa ici tũrarĩendia 8,000. Rĩu tũrendagia 12,000, tũrarĩendia ciringi 7,600. Maugĩte wongerereku wa nyanya thoko nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie thogora wacio gũthiĩ thĩ na gĩkĩro kĩnene, makĩongerera atĩ ona waikũrũka gũtirĩ na agũri. Mbura onokorwo nĩ ĩracangĩire, ndĩnacangĩra mũno tondũ ũguo ndakwĩra nginya andũ acio maingĩrĩire rĩu o kũndũ o kũndũ nĩ kũrĩmagwo nyanya nowadays. Rĩu gũtirĩ kũndũ gũtarĩmagwo nyanya. Makinya manini kuma haha nĩ thoko ya kabici. Na ona gũkũ rũgano no ta rwa kwa nyanya amu irendio na thogora wa gũtemanga. Kabici ĩrendagio ciringi 100 mweri mũhĩtũku, rĩu ĩrendio gatagatĩ ga ciringi 10 na 30. Na ta rĩu bei ĩno tũrendia rĩ, ti kuga rĩu ũguo nĩguo tũrendia. Mũndũ wa kĩbaũ no oke no mwenderie kũringana na ũrĩa thũgũrĩ ĩhana na kũringana nacio ciroka o mũthenya nĩ nyingĩ yani. Hoka nĩ kabici, onjoria marauga agũri nĩ mongererekete gũkĩringithanio na hau kabere, makiuga thogora wacio waya gũikara ũũ kwa ihinda, amu arĩmi nĩ mahotete kũrĩma na kĩmera kĩa mbura ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Ona cihana rĩngĩ ciuma nyingĩ nĩ kwendio ciendetio, ona baida ĩ igũrũ, tondũ ũrakora rĩngĩ kabici ĩno rĩ, o mũndũ wothe nĩ arahota kwĩgũrĩra. To icio tu cikũrũkĩte thogora, amu ona minji ciĩkuo kwa ũingĩ, na ta mũtumia ũyũ tũrakora akĩendia gacuku ka minji ciringi 70, no ũngĩrokire haha ciumia 3 hĩtũku karaumaga ciringi 200. Ngatho kũrĩ mbura. Thoko ya Wakulima nĩ ĩmwe ya thoko iria ciendagio waru kuma mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, na gũkũ ikonia rĩa waru rĩikũrũkĩte kuma ciringi 7,000 o nginyagia ciringi 2,600. No marauga thogora ũyũ ndũgũikara ũũ kwa ihinda. Kĩingĩ ithuothe Rwanda wapi mabũrũri mothe makĩingĩa Tanzania waru ĩkĩgĩa goro nĩkĩo ĩratũmĩte ĩgakinyia kĩ ĩgakinyia 7,000 tondũ wa kũnyihia, tondũ gũkũ gũtirarĩ kĩndũ. Ona thaa ici ti atĩ kĩmera kĩrĩa twĩnakĩo nĩ kĩmwe tondũ tũtirarĩ na mbegũ na ithuothe tũrahandire rĩmwe na mbura ĩraurire rĩmwe, nĩkĩo ũrona waru ciothe iraumĩrire o rĩmwe ciagwa. Amu marori kuma Tanzania na Uganda maihũire mĩgũnda makĩgũra waru, kuga ica ikuhĩ ũingĩ wacio nĩ ũgũkundera, na kĩmera kĩhĩtũku arĩmi matinahota kũrĩma waru kwa ũingĩ nĩ goro na wagi wa mbegũ. Maroria a Kenya marĩa mahũne na kanya gaka mbere ya indo imwe ciambĩrĩirie kwambatĩra thogora ta ũrĩa kũrarĩ, no magathing'ĩrĩria ti ciothe ikwambatĩra thogora. No ona mũingĩ ũgĩcakayaga nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, ndũmĩrĩri ta ĩno ya hũni nĩ ĩracokia muoyo. Ciumia 4 hĩtũku ndoo ĩno ya waru ĩraumaga ciringi 1,500, no rĩu wĩtĩkie kana ũrege ĩrauma ciringi 500. No arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno marauga no ihinda inini, amu ti aingĩ marahotire kũhanda na kĩmera kĩa mbura ĩrĩa ĩraura ihinda-inĩ rĩrĩ, kuga atĩ thĩinĩ wa ciumia 1 kana 2 thũgũrĩ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩongerereka o nginyagia ciringi 1,000 kana kwambatĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko ya Wakulima mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Andu wega muno Njenga wa Wambui, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, na Njenga Wambui nĩ ndakena hau ndona andũ makĩrĩa chips, na nĩ wega kũmenya atĩ waru ici iragũrwo iraumwo kũrĩa gwa Kamau wa Kang'ethe kũndũ gwĩtagwo Nyandarua. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Mary Norman nĩ ũranjĩra ngwĩrĩre your cousin ũgwĩtwo Norman Njagi agĩcoka thukuru athomagĩra kũrĩa Naro Secondary School, Naro High School, na kanjĩra nginya mwarimũ wao teacher class teacher wao etagwo kana mwarimũ etagwo Teacher Beth. Ko Teacher Beth na arimũ arĩa angĩ othe mũthomithagia kũu Naro High School. Geithĩkai inyuothe nĩ mwageithio on behalf ya that student ũgwĩtwo Norman Njagi. Norman Njagi geithĩka mũno. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyoira tũgeithĩka, ndakuona mũndũ ũgwĩtwo haya mũndũ ũranjĩra we etagwo rĩu areita Mason Njoroge Mount. Aya. Maũndũ ma mũbira ngwĩciria nĩ matũingĩria na makĩingĩra andũ angĩ. Geithĩka mũno tene ũrĩa wĩtaga Declan Rice rĩu ngakĩrigwo kana ũrĩa wa Arsenal kana ũyũ wa kana nĩ tarĩguo tegũthama. Haya, mũndũ ũgwĩtwo MC Majipi ageithĩka mũno na mũndũ ũgwĩtwo Martin Karũgũ wa Kagwathĩ geithĩkĩra oro hau. Teacher Jim Gatimo kuma kũrĩa Nat kana mũndũ wa Nat kũrĩa Thiba nĩ aracakaya gĩkuũ kĩa mwarimũ David Ndege, formerly of Thiba Primary School, ũrĩa ũrathikwo mũthenya wa ũmũthĩ. Pole sana na nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo yaku mũndũ ũgwĩtwo Teacher Jim Gatimo. Charles wa Sabasaba geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Ngĩgĩ wa Kenya nĩ watũma kamũhari no mathaa maima macerere. Mũndũ ũgwĩtwo Chege Jesse kuma kũrĩa Silver Miss Garage geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Mathenge wa Kabiro Joseph kũrĩa kuma kũrĩa Solai geithĩka mũno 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 mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Bishop Mwai onaye geithĩkĩra oro hau na ũngeithĩrie Apostle Kiongo. Mũndũ ũgwĩtwo Gratom kana chairman wa mũthibarĩ wa kũrĩa kaunti ya Kiambu. Mũndũ ũgwĩtwo Thomas geithĩka mũno na wanyona Simon wa K Unity ũmwĩre angeithĩrie andũ a harĩa Sariviri matongoretio nĩ Wacira na Ndegwa Kamau. No no wagithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Matũ kuma Defo na arĩ mũtambo-inĩ. Rĩu ngwenda ũtũhutĩrie andũ erĩ atatũ nĩgetha tũcokererie na ngathĩti. Ndona nginya he andũ ũratarĩria ũhoro wa tips on due diligence. Ũkĩenda kũgũra mũgũnda. Nĩho ngũthomaga nĩgetha twĩhota gũtarĩria mwĩroreri wega ũrĩa andũ mahenagio kũrĩa kwa mĩgũnda kũhĩtũkĩra legal loopholes. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma kĩwatho kana mĩeke gaps. Mathenya maingĩ mũno marĩa endia amwe a mĩgũnda mahũthĩraga gũtũiya tondũ kũu nĩ gũtũiya. Nĩ rũgano rũu ngwenda kũrũthoma kiugo gwa kiugo ndemwa kwa ndemwa nĩgetha rũnyingĩre wega hote kũrũheana. Ũkwenda njĩke atĩa rĩu? Ũgeithia andũ erĩ atatũ cokererie na ngathĩti. Nĩ ngũmageithia na ngwanjia na rĩrĩ na aiaia rĩu ũyũ nĩ akwenda kũnjĩra atĩa rũcinĩ atĩ rĩu waruka cuku karendio ciringi 30. Reke ngwĩre nona mbura ĩkura nona thogora wa irio nginya wa mũtu ndũrita mainaga na ũrĩa ũrendio thoko nĩ ũrĩa mĩgũnda kũhana. Ta rĩu mbembe iria itirakũra he hĩndĩ ũgũkora mũtu ũkiuma ciringi 100 rĩa kĩndũ na ona ti thirikari ĩkũgũithia nĩ supply and demand. Ta rĩu waru ithe ndĩraimaga 1500 bucket ndonio nĩ Njenga mbui ĩraima 500 tio kwenda. Koguo ũcio arakwĩra gacuku karaima atĩa? Ti ciringi 30. Ndakamake nĩ supply and demand. Yes. Ndingĩhota gũthoma ĩngĩ tũkinyie hau. Karibu Juma mwanangu. Asante sana babangu. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Twina mugunda Juja wa 595,000 na Joska nĩ 495,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana utuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Haha tũikarĩire nĩ macini ya dentist na practical cia kũrora tooth decays kana dental caries. Nĩ ngwĩrutĩra ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ macio. Nĩkĩ kĩratũma iguithie bamĩrĩ yake ũguo atĩ nĩ amwendete? Areyugithia atĩ nĩ endete Ranbill mũno. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata bata. Marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga gakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyũmbũkie nduthi rĩ yagĩire mathagu rĩ. Jeshi ĩno ĩrĩa ĩtanyihĩire mirioni 2.5 ĩthukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomithia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ na. Na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Karĩithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Yes, Kamau. Kwahana atia? Nĩ kwega Njoroge. Kaũndũ gaka ke ngathĩti-inĩ ya The Standard rĩ, angĩkorwo nĩ wendete ũhoro wa mĩgũnda rĩ, nĩ wega gũgathoma. Tiyo tũkwanji nayo, no nĩ kaũndũ karendwo Mũndũ athome atarĩ na haraka. Nĩ page K, ngathĩti ya mamĩtaga real estate, page 32. Page 32 ya ngathĩti ya The Standard. No reke twambe tũthiĩ ngathĩti ya Nation twanjie kuo. No nĩ kaũndũ rĩrĩ gegũbatara gũthomwo kahora. Nĩ ũkwenda karamu ũmũthĩ? Nothome, ĩĩ, he karamu. Sawa sawa. Na thank you mũno Kamau. It's good to take care of a brother. Oh yes. Rĩu nĩ tondũ ndingĩenda ku outshine my master rĩ. Ndingĩenda gũkorwo na gaku nĩ ka yellow. Gakwa nĩ ka yellow. Na kĩmũhuko rĩ, karĩ othe kidogo. Nĩ kega, nĩ kega. Kandĩkaga wega kau ĩ. Nĩ ngũkwĩra kũrĩa ndĩrakarutire. Tũtũ tuothe nĩ twakũheo. Ona kau nĩ handũ ndĩraneirwo harĩa Baba Dogo. No ũcio nĩ ngwĩkwĩra baadaye. Atĩ Daily Nation ĩroiga atĩa? Daily Nation ĩratwĩra atĩ igoti nĩ rĩraheire, nĩ rĩragũthire igũtha thirikari, kana thirikari nĩ ĩgũtha igũtha. Tondũ rĩu ũmenye thirikari nĩ ĩrenda gũkorwo ĩkĩanjia kũngania mbeca kuma mweri 1 wa 5 wa 7, kũringana na watho wa kĩgĩna ũrĩa wahĩtũkirio nĩ mbunge na ũgĩkĩrwo kĩrore nĩ president. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, thirikari ĩrarĩ na muoroto wa o mũthenya kũngania mirioni 500 ma kĩndũ. Reke tũthiĩ page 8. O mũthenya mirioni 500 ma kĩndũ. Ũmũthĩ githĩ tũtirĩ mweri 6. Na igoti rĩrongereire thikũ ingĩ cigana ũna. 5. Koguo thikũ ici 10 rĩ, thirikari nĩ ĩkũrwo nĩ makĩria ma ciringi bilioni 5. Ũngĩthiĩ harĩa page 8 mbeca iria ĩngĩũnganĩtie. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Senator wa Busia Okiya Okoiti Omtata nĩ aguthũkĩte igoti-inĩ agathitanga thirikari ĩno na akoiga ndĩgetĩkĩrio kũngania mbia. Na thirikari nayo ĩracokera guthũka igoti-inĩ kũhĩtũkĩra Attorney General Justin Muturi makĩenda watho ũcio weherio. Jaji arakiuga thikũ ingĩ 5 rĩ, mũtikwamba kuoya, o tũgĩberegenyaga ũhoro wa cira ũyũ. Haya, nake Attorney General ũrĩa nĩwe mũnene wa watho arauga atĩrĩrĩ, gũsuspendwo kwa ũnganio wa magoti rĩ, nĩ ũgũtũma thirikari ĩhatĩrĩrĩke na yage mbeca iria ĩtũmaga cia allocation, cia county allocation, ĩcoke ĩremwo nĩ kũrĩha mĩcara na gũ-service mathirĩ marĩa ĩnamo, tondũ thirikari no kũratuĩka mathirĩ marĩa ĩrarĩha o mũthenya nĩ maingĩ. Na mĩario ĩkanyitwo mbaru nĩ speaker erĩ, speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi na speaker wa bunge ĩno ĩngĩ Moses Wetangula. Makoiga atĩrĩrĩ, watho ũcio nĩ ũgũtũma thirikari ĩrũgame, coming to a halt. Thirikari nĩ ĩkũhingwo. Nĩ ĩkũhinga nduka. Nĩ ĩkũhinga nduka tondũ gũtirĩ kanyamũ gekuo karaingĩra gakũhota gwĩka ũguo wakorwo watũtarĩria. Oho rĩ, mũthuri ũgwĩtwo Okoiti Okiya Omtata rĩ, nĩ aguthũkĩtie igoti-inĩ mũnene wa EPRA. Director General EPRA etagwo Daniel Kipto Bargoria. Kipto nĩ mũthite tondũ rĩrĩ, Omtata arauga niĩ mwenyewe nĩ ndamũtwarĩire order ya igoti ya kuga ndũkambe kuongerera thogora wa maguta tondũ kwĩna cira wĩ igoti-inĩ wa gũtetia watho wa kĩgĩna ũrĩa wongagĩrĩra kĩrĩa tax ya maguta kuma 8% nginya 16%. No Kipto ndaiguire Okoiti nĩ mathire na mbere na makĩongerera kĩ maguta. Kumbe ũndũ ũngĩrwo nĩ igoti rĩ, ũtareheirwo order ĩyo rĩ, we ndũrĩ ũndũ ũĩ. No rĩu order waneo kuma igoti-inĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wamenyithio. You have been served. Yes. Na akĩira order ĩyo, rĩu onake nĩ mũthitange, athiĩ agatarĩrie nĩkĩ kĩratũmire maguta mongererwo kwĩna order ya igoti. Rĩu no mũhaka nake Okoiti onanie atĩ order ĩyo yakinyĩrire ũrĩa before thaa 6 cia mweri 30 wa June. Tondũ maguta mongereirwo mweri ũtukũ, ĩtiguo? One. Haya, nĩ tũthi karatathi namba 10 nĩgetha rĩu tũcoke. Ona nĩngĩarũgama page 8 hanini, o hanini tu, o hanini kũrũgama ii. Ũratuĩka atĩrĩrĩ, Yes. CAS battle, kana ũhoro wa nĩwari kana igoti rĩnene nĩrĩo High Court nĩrĩraigire atĩrĩrĩ, kwamũrwo na kũnenehio kana kwamũrwo na kwanjĩrĩria wĩra kwa ũtungata kũrĩ CASs nĩ kwagarara watho. Rĩu nĩ mathiĩte igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko. Koguo tũgweterera twĩke atĩa? Tũigue ũrĩa igoti rĩgatua. Na ũmenye nĩ rĩrĩ rĩatwarwo rĩngĩ, nĩ marĩ matwarwo rĩngĩ hĩndĩ ya Uhuru, ĩtiguo? Nĩ megũtwara nanga. Page 8 nĩ mwarimũ. Kwĩna mĩeke 20,000 ya arimũ. Nĩ page 10. Page 10. Arimũ nĩ maroywo. Arimũ 20,000 arĩa mekuoywo na njĩra ĩno. Nĩguo. 18,000 mekuoywo marĩ Interns, teacher interns a cukuru cia JSS, arimũ 2000 nao moyo magathomithia cukuru cia primary. Page 10. Page Ngathĩti- 10. Ĩno ngathĩti ya Nation, ehe. Moyo wĩra rĩ, nĩguo ngathĩti ĩratũririkania rĩ, mwarimũ ũrĩa ũgũtũmwo thukuru ya primary rĩ, ĩrĩa tuona ĩgũtũmwo arimũ 2000 rĩ, arĩrĩhagwo ciringi 15,000 kwa mweri, ũguo nĩ ta kuoya ciringi 500 mũthenya. Ĩĩ, Kamau, ndikwenda kwaria ũru, no ciringi 500 per day rĩ, nĩ mbeca nini mũno harĩ mwarimũ, no Aya. anyway, anyway, ehe. Ũrĩa ũgũthiĩ gũthomithia JSS rĩ, junior secondary, ĩĩ, nake arĩrĩhagwo ciringi 20,000 kwa mweri. Ĩĩ. Nigetha woywo gũthomithia JSS rĩ, ũrabatara gĩthomo kĩnini mũno, ũkorwo wĩna diploma in education and a minimum min grade of C plus in two subjects in KCSE or its equivalent. Ĩĩ, nĩ subject iria ũgathiĩ gũthomithia, Kamau, ongorwo ũrĩ mwarimũ wa mathabu rĩ, kana mwarimũ wa gĩthũngũ rĩ, kĩu ũkorwo nĩ wakinyĩtie C plus. Ĩĩ, ta rĩu niĩ hau history rĩ, nĩ kũgũtha kũgũtha. Gĩthweri, gĩthũngũ hau na indo icio ingĩ rĩ, ona niĩ hau no hangĩũka mathabu. Nĩ mathabu rĩu tũtingĩthomithia. Ithuĩ tũrĩ a STEM. Aca, ithuĩ tũrĩ a social. Aya, mwarimũ ũyũ nake ũkuoywo primary rĩ, no nginya angĩkorwo arĩ P1 certificate holder na akorwo arĩnjĩstĩte na TSC. Oh, nĩgetha andĩkwo nango nĩ intern. Ĩĩ, nĩ wega kũmatarĩria ũguo, tondũ he handũ ndĩronire andũ marũgaga ũndũ, ũndũ ũcio wakinya kũrio rĩ, mũndũ akauga ndaroĩ. Aca, no nginya ũrũmĩrĩre watho. Thirikari ĩgĩkĩra watho nĩ ĩramenya, tondũ nĩ ĩramenya, ĩkaiga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ no nginya akorwo na P holder wake wa P1 certificate na ũkorwo ũrĩnjĩcĩte na TSC. We nawe wĩna diploma ya gĩthomo gĩa primary rĩ, ũngĩhota gũkorwo nĩ ũthomete ũhoro wa CBC rĩ, wĩna added advantage. Yes. Twĩ hamwe? Na nĩ ũkũheo 15,000 na 20,000 ĩkorwo gũthiĩ junior secondary. No ũngĩrora hau mwena-inĩ, mwarimũ ti mũkenu. Mwarimũ ena kĩama gĩake gĩtagwo KUPPET. KUPPET nĩ Kenya Union of Post Primary Education Teachers. Aya nĩ arĩkũ? Nĩ arimũ a secondary ũguo. Marauga President William Ruto nĩ amahenirie, tondũ maiguithanĩtie atĩrĩrĩ, president athurwo rĩ, akamongerera mũcara kuma 32 to 70%, 32 to 70%, atĩ nĩguo maiguithanĩrie hĩndĩ ya kambeini na kĩrore gĩgĩkĩrwo. Ndiũ kana mbica icio ciĩkuo, no President William Ruto aingĩra rĩ, nĩ amagarũrũkĩte, aramaheire 7 to 10%. Njoroge, werĩtwo ũkanengerwo mbũri 7, ũkarenewe ĩmwe. Okay. Rĩu arimũ aya marauga tũtirĩ akenu, nĩ tũrĩ ahenie, na makauga nĩ tũkwenda gũikara thĩ rĩngĩ na thirikari matwĩre nĩkĩ gĩatũma mage gũtuongera mũcara ta ũrĩa matwĩrĩire, na nĩguo maica magĩire goro. Magacoka ũndũ ũngĩ ningĩ mararirikania President William Ruto, makamwĩra, mũnene, hĩndĩ ya campaign watwĩrĩte mwaka waku wa mbere ũkandĩka arimũ 58,000. Thaa ici kwandĩkĩtwo arimũ igana? Kũranĩrĩirwo 20,000. Koguo rĩ, 38,000 ciĩha? Okay. Nĩo marauga wa Njoroge. Reka tũngĩkararia githĩ tiguo marakiuga rĩu? Tũkĩmerire, tũkiugire ĩ ũguo marakiuga. Atĩ nĩ marĩkanĩire na president hĩndĩ ĩyo deputy agĩka campaign, atĩ aingĩra, ũndũ wa mbere ageka nĩ kũmahe mũcara mũnene 32 to 70%, acoke amandĩke arimũ 58,000. Njoroge, ũngĩrĩrwo kĩndũ nĩ mũndũ rĩ, githĩ ndwetagĩrĩra? Na rĩu ũmenye rĩu nĩguo marakĩrega gweterera nĩkĩra nĩ kwandĩkwo 20. Mwaka ũrorete gũthira, tondũ merĩtwo mwaka ũtanathira. Ĩĩ. No nake mwarimũ wa primary nĩ gũkena arakena. Ũyũ nĩ wa KUPPET. Ũyũ nĩ wa secondary. Wa primary araiga ithuĩ kĩu tũhete nĩ twambĩte kũiganĩra, it will provide much needed relief. Nĩguo Harĩo- maroiga. Aya, ĩni. O a primary me sawa. Maraiga primary school head association chairman says the move will provide much needed relief. Koguo mwarimũ wa primary e sawa, wa araiga secondary nĩ no nĩ wĩna tũkwamba thĩna. tũkwamba kwamũkĩra gĩkĩ twaheo na ngatho, tweterie kĩu kĩngĩ, tondũ nĩ ta relief. Nĩ ndakĩmenya gĩtũmi kĩa gũkorwo na ciama igĩrĩ cia arimũ. Kwĩ nati na gwĩ KUPPET. PET na ti nĩ maiganĩire na kĩrĩa mena ti kĩo. kũiganĩra. Maraiga atĩrĩrĩ, the move ĩno ya kwandĩka arimũ 20 20,000 nĩ kwamba kweheria mũrigo ũrĩa menaguo wa kwandĩka arutani. Oh, rĩu nao aya angĩ nao marauga atĩrĩrĩ, akupeti mũcara ũrĩa maraneo rĩ, tiguo merĩirwo. Matikwamba kuga nĩ kega, kambe mambe maikie kau mũhuko, macoke metie kau kangĩ. Aca, marauga maneo kĩrĩa gĩothe merĩirwo. Nĩ tũthi page 2. Page 2. Marauga maneo indo ciao ciĩ hamwe, kamanjĩka kau merĩirwo goke. Page 2 tũraheo ũhoro wa mũthuri ũrarutaga wĩra kũrĩa kwa KWS, e mũthigari, etagwo Ayubu Kamau. Ayubu Kamau nĩ kĩeka Kamau? Ayubu Kamau no reke tũmwĩte Osmani rĩ, tondũ mũno mũno mamwĩta Osman. Osmani rĩ, toguo waiga arutaga wĩra kũrĩa Lamu County, harĩa twahakana na bũrũri wa Cumarĩ. Oh, mũhaka-inĩ. Ĩĩ, nĩ harĩ thukuru wĩ hau wa Kenya Wildlife Service, nĩ kũrĩ kambĩ kũu ya Kenya Wildlife Service. Osman rĩ, kũrĩ mweri wa Julai mwaka wa 2020, ĩyo rĩu nĩ mĩaka 3 mĩthiru, nĩ acemanirie na kairĩtu ka mĩaka 15. Osman rĩu na nĩ mũthigari. Na acemanirie na kairĩtu kau rĩ, agĩkera ihenya mũno thiĩ kũrĩa kambĩ-inĩ itũ, rĩu ya KWS. Ĩĩ, tondũ mũthigari akĩonete kairĩtu na kairĩtu gakaigua nĩ mũthigari gatiga gũgĩthiĩ ihenya. Nĩecirĩtie Na nĩ hĩndĩ kararuta mathetha ndũgũ. Ah, okay. Agĩgatwara kũu kambĩ ĩyo, agĩcoka agĩ-smuggle her into his house, defiled her and impregnated her. Okay. Rĩu nawe- Akĩnyita kairĩtu kau Osman na agĩkahira ihu. Rũgano rũkwanjĩtie wega rwa mũthigari agathiĩ akona kairĩtu noko agekera gagĩthiĩ obici nokorwo nĩ ũndũ mũru gegwĩkĩte, kumbe arenda gũthiĩ gũgeka naĩ. Hĩndĩ ĩrĩa amenyire kairĩtu nĩ kahanda rĩ, Osman rĩ, niĩ ndĩramwĩta Osman. Osman rĩ, akĩmenya haha he ũgwati, haha no nginya ndĩhonokie na Osman honokie nĩ wĩra rĩtwa rĩa wakwa. gũtuo, rĩtwa rĩake nĩ Ayubu Kamau. Osman nĩ tũmwĩte Osman no nĩ tũramenya rĩtwa rĩa alias. Osman akĩmenya ihu rĩrĩ nĩ rĩkũndehera thĩna, ndaga kuohwo, ndaga gũbutwo wĩra, ihu rĩrĩ no riumire. Osman rĩ, niĩ ndĩramwĩta Osman. Osman agĩthiĩ agĩthondeka mũkorogo, ũgwĩtire mũkorogo? Concoction. Ĩĩ. Agĩkorogania black tea na cukari, cai mũrũrũ, macani. Ĩĩ, indo ndũrũ mũno Njoroge, nyamũ ta ndũrũ kwĩ ngaita. Akĩra kairĩtu nyua, nyua riume, nyua nĩ ũkũnyua na nĩ rĩkuma. Kairĩtu gagĩkĩnyua. Kairĩtu gagĩkĩnyua. Haya, agĩcoka ĩ mũbango wake wothe Usman rĩ warĩ wa ũrimũ. Poorly thought. Akĩrĩ Ngai ũragitĩra kairĩtu. Kairĩtu rĩ gakĩhana ta gekũ rĩu gũtorio nĩ nyamũ ĩno. Osman agĩkoya agĩthiĩ agĩkahitha kamũtitũ-inĩ. Akahitha kamũtitũ-inĩ agĩcoka akĩguthũka kũrĩa kambĩ. Na menya gũkũ mĩhaka-inĩ gũtirĩ atĩ mũtitũ mĩnene. Ĩĩ, nĩ handũ kĩhuti-inĩ. Agĩthiĩ kambĩ akĩra thigari wenzake atĩrĩrĩ, he ũkai ĩ, he mwana ndakora ĩ, arwarĩte e ũgwati-inĩ harĩa kahinga-inĩ, ũkai tũmũgĩre. He thigari cingĩ ihenya ihenya mathiĩ makĩhonokia kairĩtu. Na no ũramonia e harĩa. Mũthigari ũyũ koko. Ĩĩ, Osmani. Ĩĩ, Osmani. Matiahonokia kairĩtu na aruna ake. Na ndĩ nĩkĩ kĩragirio ũrarera tũmwĩte Kamau. Etagwo Osmani. Oka rĩ, kairĩtu rĩ, gakĩũrio gakĩũrio atĩrĩrĩ, we rĩ kĩkĩ, gakĩonio na thikũ 2 rĩ, ndirĩ kĩndũ ndĩte. Okay. Kumbe kairĩtu nĩ kerĩte aciari akwa atĩrĩrĩ, ihu rĩrĩ, ihu rĩ nĩ rĩa Osmani. Nĩ rĩa Osmani. Twĩ ndũgũ na Osmani. Rĩu mathire aya moya kairĩtu makiuga atĩ lost and found. Na nĩ maheni. Osmani nĩwe warĩ na mũbango ũcio wothe. Rĩu ndĩrakĩona mũirĩtu agĩthiĩ kwĩra ithe atĩrĩrĩ, ndeto ĩno rĩ nĩ ya ng'ani ũrĩa. Rĩu rĩrĩ marahũngahũngwo harĩa rĩ, thigari cia KWS cigĩũka na mĩcinga kũhonokia Osman. Tondũ nĩ ũmwe wao. Anyitirwo ahũngwo mahũri, akĩgwetirwo nĩ mwana. Ambire kũnyitwo nĩ borithi aya angĩ a kawaida. Ĩni, agwetirwo nĩ mwana ũrĩka. Mwana erire aciari mokire ya kawaida rĩ, ici cia KWS cioka kũhonokia mũrũ wa kũhonokia nyina. mũndũ wao. Aciari a mũirĩtu mokire na moiga wewe nĩ we. Rĩu etherwo, reke andũ mambe manyite, kwĩna kambĩ ya KWS na kwĩna kambĩ ya borithi ya kawaida. Rĩu Kamau ũyũ Osman atwarirwo gwa borithi ya kawaida. Na kairĩtu nĩ kaheanire ũhoro na nginya aciari moka maiga nĩ ũyũ. One, rĩu interrogating officer rĩ, akorererwo nĩ thigari cia KWS erwo nĩ ekũragwo. Ciaigua mũruna wao nĩ mũnyite cioka na mathũngũ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, kairĩtu nĩ gathire harĩa kando na kaheana ũhoro ta redio njerũ. Kauga ũrĩa wothe gũthiĩ gũthiĩte. He, aciari a mũirĩtu makinya, Osman ũka. Ndĩrona gĩcanga kĩrĩa kĩ hau. Rĩu rĩ mĩcinga nĩ yarutanwo, nĩ kwarutwo mĩcinga. Tondũ aya marauga mũtingĩnyita mũndũ witũ. Na aya marauga nake ũyũ nĩwe wĩkĩte mwana ũyũ. Mũnene wa KWS ahũrĩrwo thimũ. Hurururu na akĩoka era Osman rehe mĩcinga yakwa. Na nginya thigari cingĩ ciothe. Na inyuĩ cokai kambĩ. Mĩcinga yakwa igai haha. Weruta kĩratũ kĩmwe na mũcibi. Osman tonya harĩa. Toa kiatu moja na mũcibi. Rĩu Osman nĩ aratuĩrĩirwo mĩaka 15. Very good. Na kairĩtu nĩko kararutire wĩira kũrĩa igoti-inĩ na karauga gakomire na Ũcimani thabarĩ ithatũ, maita atatũ. Na nĩ mĩaka 15, oi Ngai, mĩaka 15 koĩ atĩa? Mĩaka 15, ũcio nĩ mwana mũnini mũno. Ũcimani acokaga rĩu arohirwo mĩaka ikũmi na na ĩtano. Na ĩtano nĩ ũrimũ wake wa mũrĩa. Ti ũrimũ, nĩ waganu, ti ũrimũ, nĩ waganu. Nona gũkũ guothe areka blanda ici, nĩ Ngai ũrenda kũgitĩra twana tũrĩa tũngĩ twa tũirĩtu kuma tondũ rĩu nĩ kĩmaramari. Gĩkĩ nĩ Kamau. kĩmaramari. Mũndũ ũrakoma na mwana wa mĩaka 15 we mũthuri mũgima rĩ, na wĩ mũthigari wagĩrĩire gũkorwo ũgĩ protect ciana rĩ, tũtiga gũkũiguĩra tha. Ndũkaiguĩrwo tha, thiĩ wohwo nĩgetha andũ angĩ rĩ wasome, iwe funzo. Kwanja harĩa jaji eraga mũndũ atĩrĩrĩ, ili iwe funzo kwako na kwa wengine wanaonuia, ona ti arĩa mareka ũguo, wanao nuia marĩa mareciria gwĩka tawe. Yes. Rĩu ona ningĩ wĩigue ĩ araganĩria mwana ũyũ kambĩinĩ ya thirikari. Ah, na kũhũthĩra Ona, kĩrauni. nĩ ta kũnyitĩrwo borithi station. Ah, nĩ kũhũthĩra kĩrauni ũru. Yeah. Kwagĩra nginya gĩtĩo kambĩ ĩyo. Tathomere the second last paragraph njigue ũrĩa jaji aramwĩrire. Passing judgment on Monday, Senior Principal Magistrate Alan Sitati Temba said Osman's actions showed that after considering the evidence of the Director of Public Prosecutions and the arguments of the defense, the court found Osman guilty of defilement and sentenced him to 15 years imprisonment. Ekuohwo mĩaka 15 tondũ jaji nĩ araturirie ũira ũrĩa ũrarekereirio hau nĩ kairĩtu, na kairĩtu karonania no korwo nĩ kũrekirwo nginya DNA. Ara ĩrĩ hũthũ, aracoka arakũthwo ĩngĩ 10 ya rĩrĩ kũhũthĩra kĩrauni ũru, no rĩu egũthiĩ kĩoho. Kĩoho icio nĩ igũtwarana, koguo egũikara mĩaka 15 thĩinĩ. Page 3. Thibitarĩ ya Kenyatta nĩ ĩregete kũrekereria mwana nĩ ũndũ wa mbirũ ya ciringi 600,000. Infant mwana. Mwana ũtoĩ nĩ nakũ rũkenge, mwana ũcio e bed number 15 Zambezi ward. Nyina na mwana nĩ marigĩtwo ũrĩa megwĩka. Rĩu njũragia thibitarĩ mwenda maikare hau, nyina na ithe magathũkũme kũ na mwana arererwo kũ? Ambete gũtwarwo Jacaranda Maternity Hospital. Ĩno thibitarĩ ya thirikari, maũndũ mamwe nĩ magire kweheragio. Gũkĩrema Jacaranda agĩtwarwo KU. Rĩu gũkinya KU rĩ, mweri kuma mweri 15 mweri wa ĩtano, mwana ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji, famĩlĩ ĩno yonete 264,000 na nĩ kũhothithia, matirĩ na mbeca icio ingĩ. Mwana ona ũtoĩ ũtarĩ rũkenge. Infant nĩ ngenge, nĩ rũkenge. Nĩ aregete kũrekererio nĩ thibitarĩ ya Kenyatta. Rĩu ĩno nĩyo njĩra ya kwerũka ciana bũrũri ũyũ. Tathira kana kau atĩ kakeragwo atĩ we wambire kuohwo tondũ nĩ kĩĩ, nĩ kĩoho. Waciarirwo wohetwo. Kambire gaciarwo gagĩtwarwo ICU thikũ 15, gagĩcoka thikũ 10 gagĩcoka Na gakĩrekererio rĩu tondũ gagĩtwarwo. Tũrerwo atĩ nĩ tũrahuka tũciare rĩ, twĩciaraga ciana ikohwo mwana wa mũthenya ũmwe. Nĩ maregete thibitarĩ ya Kenyatta kũrekia mwana nĩ mbirũ ya 600,000. Rĩu mwana ũyũ ohetwo mĩeri 2 Kenyatta. Mareta mũciari atĩrĩrĩ, either ũrĩhe bill and go home or pay 75% of the bill and leave collateral. Ai, Njoroge, twĩciaraga ciana na taitũ. Haha gavana wa Nairobi, ihenya ũthiĩ o hau kĩrĩa ũthiĩ o hau uge kaunti ĩrĩhere mwana ũyũ athiĩ agathũkũme. Mũciari egũthũkũma mwana ũyũ nokorwo nĩ ũgatuĩka ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene kũu Kenyatta. Thibitarĩ ya Kenyatta ĩrauga tũtirekagia mũndũ atarĩhĩte mbia citũ. We don't discharge patients until they pay the bill. Tathoma the second paragraph, ũtarĩrie, ngũtarĩria kahora nĩkĩo ona ngĩnegena. Hanjĩtie na the hospital. The hospital nĩ ha? Will not the, The second paragraph. Hospital that second, oh, the hospital will not allow the baby to leave Thibitarĩ ndĩngĩrekereria mwana aume thibitarĩ until the family pays the bill, nginya family ĩrĩhe bill, contradicting its mission: gũkararania na ũrĩa ĩtwĩraga ĩkaga. Ĩtwĩraga ĩkaga atĩa thibitarĩ ya Kenyatta? Improve the health and well-being of Kenyans and global citizens through the provision of patient-centered and evidence-based health care. Ah, atĩ ũrĩa ĩkaga nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũrĩ akenya othe na na ikĩro cia kĩmabũrũri. Mwana ũyũ nĩko gwagũire kuma balcony, Ai, ai, ai. agĩtihio mũtwe na ngingo. Mwana na nyina rĩ, ĩrĩ mwana na nyina erĩ no kũrĩra mararĩra thibitarĩ. Na ũmenye macoka no menya thibitarĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, thibitarĩ nĩ ĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ yagĩrĩire gwĩka atĩrĩrĩ. Andũ aya makoragwo thibitarĩ na ndĩraria ũhoro wa thibitarĩ cia mũingĩ, Kamau, gakombo tũkamba tũkarora mũngĩona mbia cigana angĩkorwo nĩ motete kũ raise 264 matinũke. Nĩ maretio mbia cigana ciothe? Maretio million, sorry, ti million, maretio 864,000. Iria menacio nĩ 264,000, makaga 600,000, na o mũthenya mwana ũyũ ararĩhio nĩ thibitarĩ ya Kenyatta ciringi 6,000. O mũthenya no irongerereka. Ĩ, o mũthenya nona gwakĩa mwana ararĩhio 6,000 thibitarĩ o mũthenya. Ta rĩu rĩ, matinarĩha ira ĩtiguo no mũthĩ ciakinya 12,000. Angĩkorwo nĩ maremetwo nĩ iria cia mbere, ici ingĩ mekũruta kũ? In fact, ona twagĩrĩirwo tweherie ũhoro wa kũrĩhagia ciana mbirũ cia Mwana wa thibitarĩ. mĩaka 5 gũcoka na thĩ agĩrĩire kũrethondekwo. Ũguo ĩkorwo ĩ free. Haya, igwe igwe tathoma hau the second, Mwana ũyũ second nĩ column, arekio. Second column, last paragraph. They don't have We We do don't not. have any assets matirĩ na kĩndũ menakĩo that can be taken as security for the cost of treatment. We don't have title deeds. Na tũtirĩ nginya na logbook. Rĩu mwana nginya no kũrwario ararwario kũrĩa thibitarĩ karaga ma infections, yani mwana araciarwo anyitĩtwo Kenya. Ona tiga ũguo, ningĩ last month o kana karĩ o kũu thibitarĩ, karĩ o kĩoho-inĩ, tondũ kĩu nĩ kĩoho rĩ, nĩ kararwarire ningĩ nĩ karacokio thibitarĩ. Tio hau karaheo ma infection mangĩ. What is this now? Ĩno nĩ mbica ĩhana atĩa tũronia bũrũri? Mwana rũkenge, mwana ono toĩ ona nyondo yongagwo atĩa. Nyina maraiga atĩrĩ, mena ithe mangĩtũrekia tũthiĩ tuone mbia ithuĩ tirarega kũrĩha. Thibitarĩ ugĩte ndĩngĩrekia. Rĩu mohete mwana rũkenge nĩ Mwana ruohe e njera Kenyatta ya thibitarĩ. Ĩ. Mwana wa mĩeri 2. No mũthenya kararĩhio 6,000 kana. Rĩu matikĩrũgamia, matingĩagĩkire atĩrĩrĩ, harĩa mbirũ yarũgamĩire rĩ, marũgamĩrie hau, tondũ thikũ ici ingĩ ciothe nĩ ciao. Ĩ. Mwana wĩ thĩ wa mĩaka 5 Kenya ararĩhio kĩ? Ta meno tukona ya mbia nĩ cia gũtwara kũ? Although nĩ ngwĩra famĩlĩ ĩno nayo ĩgethe ti NHIF. Rĩu NHIF ĩtangĩkĩrĩha mbia ici ciothe. Nĩ ĩrĩhaga. 100,000. Nona hĩndĩ tũraririe ũguo, mũthuri arandũmĩire message haha, aranyonia, aranjĩra atĩrĩ, nĩ mwacira wega mũno, ndĩrĩ na thirĩ wa 450,000 na NHIF ĩrĩa ndĩhĩire 400, rĩu ithuĩ tũracaria ndikari 71 marĩkĩrĩrie. Ĩ, rĩmwe rĩmwe NHIF nĩ ĩteithagia gũkũ. Korwo nĩ hĩndĩ ya mũtahi wa Kagwe rĩrĩa arĩ waziri, tũngĩamũhũrĩra o rĩu. Ũyũ mwana no angĩuma rĩu. Ona rĩu nĩ ekuma, ona nĩ ekuma, tondũ arĩrĩ Kamau, ndũtingiuga mwana ohwo njera ya thibitarĩ, mwana wa mĩeri 2 ekũruta kũ? Ona nyina ekũthũkũma kũ? Mwana nĩ arekio, mwana ndarĩ na mahĩtia. Ona nyina angĩgĩthũkũma atie mwana e thibitarĩ? Kana karatinda ng'ee kũu thibitarĩ ona Na nĩ kahonire. Na ĩ. Nĩ atĩa tũronia ciana atĩ ĩyo nĩyo njĩra ya kũrekamu ciana bũrũri ũyũ twaciaciarwo? Mwana arĩciaragwo ohetwo. Tũthiĩ page 6 na 7. Ĩ. Ĩ, ona harĩa Page 6 na 7 he itũra rĩna thĩna ĩ. Itũra rĩa kũretwo Londiani. Ĩ, nĩ kũrĩa Kipkelion East, Londiani Village, kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Nĩ kĩeha gĩkuo. Andũ aingĩ nĩ marakuire mũno, kũrakuire andũ 52 na 20 na kĩndũ nĩ akũmwe. Gĩcagi gĩkĩ kĩmwe. Nĩ akũmwe, nĩ gĩcagi kĩmwe. Nĩ Nĩ arona neighbors. mahũrĩtwo mbica. Kwĩna kĩeha Rĩu ona kĩingĩ. it's a village in mourning, nĩ andũ mara Maracakaya. Nĩ kĩeha kĩnene mũno kĩrĩ itũra rĩu. Tũthiĩ page 17. Page 17. Andũ meciragia poti ya Naivasha nĩ ĩgũthira. Ĩto gwatuĩka atĩ poti yacokio Mombasa, ndĩathirire, tondũ ĩkĩrehwo kũu harĩ gĩtũmi. Poti ya Naivasha nĩ hĩndĩ rĩu kwanja ĩrarĩa. Angĩkorwo wĩna mburoti hau, eterera o ũguo ũguo kwagĩra. Nĩ yanjĩtie gũkĩra wega, mĩrigo nĩ yanjĩtie kuongerereka kũrĩa poti ya Naivasha, na mũno mũno kĩrĩa kĩratwarwo kuo rĩ, mĩrigo rĩ, nĩ mũrigo ũyũ waigua ũgwĩtwo irio nyũmũ, nĩcio grain na fertilizer. Nĩ irambatio mũno rũgongo rũu, tondũ ciakinya hau rĩ, indo icio nĩ cioyagwo igatwarwo Uganda, igathiĩ South Sudan, Northern Tanzania, igathiĩ Rwanda, Burundi na Congo. Koguo kũu nĩkuo ta nĩ ta gĩcukĩro. Ĩĩ, rĩu no igua mĩrigo ĩyo nĩ ya gũthiĩ na kũu, ĩgĩthiĩ na kũu ithuĩ tũrakĩona kanyamũ. Mũno. Poti ĩno ya Naivasha no ĩhote gũkua tani 2 milioni kwa mwaka. Icio nĩ nyingĩ mũno. Tani 2 milioni kwa Tani 2 milioni nĩ njega. Ĩĩ. Kũgererio kũu kana kũiga? Kũiga, yani mũrigo ũrĩa ũrĩgeraga kũu kiumaga. Ĩkeretwo Inland Container Depot. Kambuni ĩrĩa nene mũno ĩna wĩra gũkũ ĩretwo GBHL, Grain Bulk Handlers. Aya makuaga mũrigo mũritũ, matikuaga mbembe cia irebe. Aya makuaga indo na container. Haulers. Metagwo haulers kana haulers? Ũrĩa ũrĩmeta aya nĩ wonaga, eh? Rĩu marakiuga atĩrĩrĩ, wĩra nĩ mwega, nĩ kũrathiĩ wega, nĩ kũrathiĩ gũgĩũkĩraga. Na thirikari onayo no ĩragĩthiĩ ĩgĩgeragia gũgĩteithĩrĩria nĩgetha mĩrigo ĩgakiuma Mombasa ona ihenya ĩgagĩũka gũkũ nĩgetha kũ decongest. Port ya Mombasa. Nĩguo, Ena gũthondeka mawĩra na gũkũ rũgongo. Nĩguo. Kaĩ Naivasha ĩgagĩkũrio nĩkĩ? Good. Kũrĩa gwitũ Nyandarũa nĩwona hau rĩ, kwĩna nguo iratũnyarira. Ĩ, nguo nĩ itũrĩte igĩte andũ enda ndaragia na mũndũ wĩtagwo Thomas Mũrage, Timothy Mũrage, sorry, kũrĩa Nyahururu, akanjĩra kuona kuona kuma iria-inĩ rĩu rĩa Bolosat na hau ũguo mahandaga indo nguo, na nguo nĩ njũru ĩ, yũke ĩkarĩa kila kĩndũ. Ithamaga iria rĩu rĩoma. Olbolosat yoma kũringana na mũthigari ũmwe wa KWS ũretwo Paul Wambũgũ. Rĩoma rĩ, nĩkuo nguo ciroima. Rĩu nguo ici nĩ ciagithĩtie thayũ andũ a Mũkĩndũ na Kanguo dams, tondũ ciroima kũu igoka ikĩrĩaga irio citũ. Na KWS ũrĩa ũraugire atĩrĩrĩ, nĩ mũkũrĩanga ruo rũu, nĩ mũkũrũtũnga. Ĩ, nĩ gũkũrũtũnga matigekĩre rũgiri. According to the Kenya Wildlife Service officials, the attacks are unlikely to end soon. Tondũ iria nĩ rĩomire, damu yoma nĩ cio nginya ciũke mĩgũnda-inĩ, na njiguaga yenjagĩrwo kamũtaro nĩ ĩtũgũrũ tũkuhĩ, ndĩhotaga kũrũga. Ĩ, nguo nĩ rĩagwo? Ĩ. Okorwo nĩ irio. Ĩ, nyama ndune, red meat, ĩhana, njiguaga atĩ ĩcamaga thamaki, ndindarĩa. Ya, ona ndirĩ ndarĩa, nĩ ndirĩ ndarĩa game. Nĩ ndona mathĩnjaga ĩngĩũkemagie mũno kũu icagi-inĩ rĩ, nĩ mamĩrũndaga o mũndũ agakua na akaima na kĩnuku. Tũma advice ũguo. Aca, ndũĩ ũru wa nguo, ndũĩ no ĩkũrage. It's a dangerous animal. Irũma rĩmwe rĩayo. Kĩgego kĩao gĩkĩigana guoko. Igego rĩmwe Irũma rĩmwe nĩ ya gũtuania. Ah, ndĩngĩgũtigia. Rĩu matikĩmenya ũrĩa Na nĩ ĩrĩ megwĩka ihenya. Ĩ, nĩ nguthũki. Ndũngĩmĩtiga. Rĩu marakiuga atĩ itigũthiĩ, no tũkũrĩo nĩ cio ĩ. Rĩu ndakĩrigwo tũgwĩkaĩra angĩkorwo andũ a nyamũ marauga thĩna ũcio ndũgũthira. Maũndũ mangĩkĩrigithia. Ngwenda Tũthiĩ back tũrĩkĩrie. page. Oh, hena kĩndũ gĩgũtigarĩte. Back page tũrerwo ministry ya kĩgĩna ĩgũcoka gũcitinĩria gĩtingĩ-inĩ mbeca cia pension iria ithiaga county, tondũ county ici citũ, Njoroge rĩ, nĩ ciaregire gũtũmaga mbia cia pension. Statutory deductions. Ĩ, Iria ciĩ cia magatũmĩrwo thirikari. Ĩ, magatũmĩrwo mbia matũrenge cia retirement na pension. Ĩ, magarenga no matitũmaga. Rĩu Treasury arauga atĩrĩ, githĩ ti niĩ ndĩmũneaga mbeca? Rĩu ndigũcoka kũmũne icio, ndĩcitinagia itanatũma. Treasury uga ũguo rĩ, arokĩrĩrwo mũno nĩ maseneta, arerwo ehe, ndũngĩka ũguo, watho nĩ ũrakũgiria. Arauga nani nĩ ndĩna mbia ngũhũthĩra watho namba rĩrĩ. Reke ngwĩre araugire kũhũthĩra watho kĩ. That Professor Njuguna, that in consultation with the Retirement Benefits Authority, his ministry is contemplating invoking provisions of Section 53B of the Retirement Benefit Act 1997 on recovery of deductions. Gwĩ gacibaũ ka watho kangĩmwĩtĩkĩria gũkinyĩra mbeca ici ciake na gũcirengera gĩtingĩ-inĩ. Senator wa Narok wĩtagwo Lekina nĩ wamuona hau rĩ. Nĩ kamĩtĩ-inĩ ya kĩgĩna. Nĩ ta gũkararania marakararania rĩ, arera Professor Njuguna wa Ndung'u atĩrĩrĩ, mũnene, weka ũguo ũkorwo ũgĩthiĩ against Article 219 of the Constitution, ĩrĩa ĩgĩte gavana anengerwo mbeca ciake kana kaunti nĩyo mbeca ciake ĩcoke yere ĩcokie. Rĩu hena kaunti cirauga nĩ tũrengaga no itikinyagia. Ta twĩra nĩ kaunti irĩkũ icio? Kaunti 7 marauga ithuĩ nĩ tũrengaga, no mũnene arauga ndacionete, mũnene wa mbia. Ndĩrona tarĩ kũneana maneanĩte imwe, tondũ ndĩrona kaunti ta ya Nyĩrĩ, West Pokot na Kajiado ikiuga they have cleared their arrears and pensions. Iria itarĩkĩtie irĩhĩte nuthu nuthu rĩ, nĩ ta Bungoma, Kitui, Makueni, Uasin Gishu, Nyamira, Kakamega, Tana River na Lamu. Njũragia atĩrĩrĩ, mũndũ arĩkia kũruta wĩra rĩ, wakinya mĩaka ĩyo ya kũruta nĩ 65. Ĩ, tuge 60 nginya 65. Ndũngĩkora tũindo twaku harĩa tũcokanĩrĩirio ũneo wĩthiĩre? Mabũrũri marĩa makoragwo mathiĩte na mbere makoragwo na a very robust and efficient human resource kĩrĩa program, human resource, tondũ nĩ automatic, nĩ waingĩrire wĩna mĩaka 20, so in 45 years nĩ ũkaritaya. Koguo ũkoragwo indo ciaku ibangĩtwo na ikangregatwo, atangĩkorwo wĩna kĩndũ kĩngĩ ta leave days na kĩndũ kĩngĩ rĩ, ciothe ikangregatwo, maramenya atĩrĩ, next year Kamau nĩ akaritaya, indo ciaku cianjagia gũbangwo tene. Ũkaneo kanyamũ gaku ge kanyitanu ũgethiĩra. No gekĩrwo party njega, tondũ nĩ ũrutĩte wĩra. Imagine 45 years of service or 40 years of service, ũcoke ũtuĩkage atĩ rĩu ningĩ nĩ wanjie gũcaragia matatũ ya gũthiĩ kũrĩa kwa NSSF, kwa Retirement Benefit Authority. Gũkũ gwitũ mũndũ aritaya nĩ ruo. Andũ anyu. Gũkinyĩra mbia icio nĩ thĩna. Nĩ maregire kũrenga rĩu ta rĩu thirikari ĩna thirĩ wa makaunti kweli? Aca. Githĩ matineagwo mbia? Marakĩrega kũneana cia pension. Nao magavana amwe maraiga maneanaga na itikinyaga. Cikarĩrwo njĩra. Ndũngĩmenya. Rĩu Treasury arauga nĩwe ũrĩtinagia mwenyewe. Na onake akerwo ona warenga nĩ ũkuna watho. Rĩu nĩ mekũgiginyana. Kaba itinĩtio nĩ Treasury. Kaba irengetwo kũrĩa nĩgetha ndũkanerwo atĩ gũtirĩ mbia cia. Ĩni. Tondũ rĩu rĩ haha hekwanjia mũikanĩrio wa mwana ena ũ. Treasury akauga nĩ ndaneire kaunti. Kĩng'uru mwana ena ũ? Ena Kĩng'ethu. Kĩng'ethu mwana ena ũ? Ena Kĩng'uru. Good. Rĩu hau nĩho ũguo hegũthiĩ. Treasury Professor Njũgũna tũrengere. Tuoere mbia icio. Andũ aitũ a kaunti nĩgetha mũndũ akĩritaya agakorwo na indo ciake. Reke tuoerwo nĩ Treasury tũtirehoka magavana. Sawa, tũracokeria na ngathĩti ya The Standard. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora ũrũmbũĩtie mũhuko waku. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 388, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na ciringi 725 na thogora wa discount harĩ light gauge steel. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ no ũrĩhe kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku star 811 star 343 hash. Inoro rĩ nĩ mũciĩ wa aini othe. Rathimwoi mũno. Monaga wathe wakwa. Aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo. Ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ. Ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. Niĩ nyonaga ũhoti wakwa. Ndĩna ciana 6 na ciothe nĩ thomithĩtie. Gũtirĩ wĩra atarutaga. Ha wĩra ndĩ mũthigari, ndutaga na anti-stock theft unit. Manjĩtaga kĩonje. Ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30. Wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ. Mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. Wĩ gũte maitho, wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona, nĩ mũndũ ahana tarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ. Ndĩĩtaga kĩhoti. Gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩ nacio. Rĩu nĩ thiĩ handũ ngetwo MS kana Queen. Wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Just a point of correction, please. Back to page 3, Daily Nation. Tũrũngio hanini harĩa ha mwana. Twauga thibitarĩ ya Kenyatta, no nĩ Kenyatta University Referral Hospital. KU. KU Referral. Yes. Okay. Tũkuga Kenyatta. No nĩ KU Referral Hospital ĩrĩa ĩkoragwo harĩa Thika Road. Harĩa super highway nĩ ũguo harĩa Kahawa rĩ. Kũu nĩkuo mwana ũcio arĩ. Ti Kenyatta ĩno nene ya Nairobi. Ĩyo. Ĩrĩa ya KU Referral. Kuo arĩ nĩ wega tũrũnge ũguo. KU Referral Hospital on the spot for detaining infant. Na he mũndũ ũngĩ wanjĩra rũkenge rũhingĩrĩirio thibitarĩ. Mũndũ wanjĩra kwĩna mbirũ yao ya 700,000. Mũndũ wao akuire atũraga kũu. Nĩ ũndũ wa mbirũ. Rĩu ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka. Kenyatta ĩno. Nĩ tũrore nakũ. KU ĩno. Nĩ tũrore nakũ. Ithuĩ ti ya thirikari. Nĩ ya thirikari, ya. Tũtingĩhũrwo nĩ kuga nĩ itũ yakĩtwo na mbia citũ na ĩrĩhagwo na magoti maitũ. Yes. Okay. Nĩ ya thirikari. Ya. Okay. Nĩ ya bũrũri. Koguo mũingĩ no uge mwana ũcio ime no ime. Ya. Mũingĩ nĩguo wĩna sovereign power. KU ĩ Kiambu. Kiambu kana Nairobi. Anga ĩ Kiambu. Anga ĩ Kiambu. Rĩu rĩ ĩ Kenya. Ĩ Kenya. Ĩ gũkũ gwitũ na mũingĩ nĩguo wĩna hinya. Mũingĩ no uge mwana ũyũ ume no ime. Mwana wa mĩeri 2 surely. Mwana rũkenge ma ũima tũraciara mwana mũthenya wa mbere ũhetwo. Nĩ tũgũkĩhota gũkĩgĩa ngĩ. Tondũ nĩ njiguaga nĩ gũkorwo na waiver rĩ. Thibitarĩ ya Mwana mũtiguetha mamũrekie mwana ũyũ. He na hehu ĩno Njoroge kana no kũrwara kara Kamĩeri ĩrĩ karaikara kũu geke oho. Ĩ ma mwana aciarwo ohetwo no kũrwara ararwarĩra thibitarĩ nĩ we akorwo ndĩ hoti ingĩathiĩ gũcirĩha ũmũthĩ mbia Ko icio. mũndũ enacio no ũthiĩ ũcirĩhe nĩ kũrakara. Nĩ ona ingĩthiĩ nacio ndĩciga hau ngeti-inĩ. Oyai. Mbeca nĩ ndũ. Mbeca nĩ taki. Oyai. Rehei mwana Mwana wa tũinũke. mĩeri 2. Nĩ ũru By mũno. the way, mũndũ angĩkorwo nacio no kũrĩha. Ĩni. Ah, ndingĩthiĩ kũrĩha atĩ ũrĩa ingĩikia hau oyai. Rekereria. Haya, nĩ tũthiĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Standard ĩratwĩra atĩrĩrĩ, arimũ new pay demand. Arimũ no marenda mongererwo ona gũtuĩka kwĩna arimũ 20,000 marenda kana mekwandĩkwo. No kũratuĩka arimũ no mara push nĩgetha mongererwo mũcara. Rĩu rĩ, nĩ thirikari nĩ yamba yaneana ciringi bilioni 45 mwarimũ ongererwo. Ĩhĩ ti mwarimũ, government workers. Aruti othe a wĩra. Na mwarimũ a nĩ mũruti thirikari. wĩra wa thirikari. E hau. No mwarimũ nĩ araigua rĩrĩ ndaiganĩire. Nĩ araigua harĩ o kaũndũ tondũ he ũndũ marĩtie wĩtagwo CBA agreement. Rĩu arauga nyamũ ĩyo ĩrorwo rĩngĩ. Mĩario ĩcirwo rĩngĩ nĩgetha kũgĩe na deal ĩngĩ ya CBA ya 2021 nginya 2025. Aha. Nĩguo Collins Oyu aroiga. No mũndũ ũgwĩtwo Akelo Misori onake no arauga ũguo he bata gũikarwo thĩ. Ũyũ nĩ wa Kupet, ũyũ nĩ wa Nat. Wanati arauga atĩrĩrĩ, nĩ tũrakena mũno nĩ ũrĩa president araigire nĩ gũkuongererwo mũcara kana aruti a wĩra nĩ mekuongererwo mũcara thirikari. Rakaiga rĩu hau nĩ gacĩra kega mũno tuona ga kũhingũra mĩario ĩrĩa ĩrambĩte gũkwama ya ũhoro wa nyongerera ya mĩcara kũrĩ arutani. Anyita no ũcio nĩ Wanati. Wa Kupet rĩ Akelo Misori. Ĩ akauga tũrenda mũcemanio wa naihenya mũno twarie ũiguano mwerũ tũgĩe na ũiguano mwerũ wa ũrĩa mwarimũ arĩongagĩrwo mĩcara. Koguo aya matiramba gũcokia ngatho. Kupet ndĩrĩ na ngatho Kupet ĩracokia. ndĩracokia ngatho no ũngĩrora nati ĩraiga nĩ hega tuongererwo kĩu kĩnini coka rĩu tũikare thĩ ningĩ twaranĩrie tũthiĩ na mbere kwĩyũria atĩrĩrĩ, CBA ĩrĩa twekanĩrire ya 2021 nginya 2025 rĩ ĩkanjia kũithio He wĩra. mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, no no ngenda mũnene akũhe kĩndũ tambe ũmũcokerie ngatho. Ambe ũmũgathĩrĩrie kidogo. Ũmũgathĩrĩrie ũmwĩre mũnene Mũnene gũkũ nowe. tũthiĩte wega maũndũ nĩ thengiũ nĩ ũndũ nĩ watwĩkĩire ona nĩ watũtwarire Mombasa party na tũkĩona kanyamũ tũkĩinũka thengiũ mũno mũnene nĩ wĩrĩga gũtũmana ngeithi ciaku nĩ ciakinyire nĩ ũrĩkĩte wega nĩ kũrathiĩ wega rĩu ũmũgathĩrĩrie ũhorerie ngoro ũcoke o rĩmwe rĩ Ũmwĩre na mũnene gabara karĩa kana harĩa haitũ no karangia andũ. No ndũngĩthiĩ ũndimandĩte bara. Rĩu andũ matiĩ kwarĩria mũteti mũteti ũkaga karĩrio agĩthaithagwo. Mũtongoria nĩ arĩ ũrĩa aragĩrio. Mheshimiwa tũgeithie. Naigua mheshimiwa cuka ngari tũgeithie. Rĩu agĩũka ngari no ti kũmwĩra ĩ barabara kĩ basarĩ. Endaga kwamba kũgathĩrĩrio rĩu nona mũrĩa mũrĩcemania na nĩ wakĩnyitanĩra gathĩrĩria gathĩrĩria mwĩre ona gũkĩte wega ũhoro Andũ marauga. Kahũa nĩ ũhũranĩte nako wega biũ mũnene iria nĩ rĩroka wega njohi rĩu ndĩranyuo mũnene ona ũhoro wa macani kũrĩa Kericho nĩ ũrachirire wega rĩu ũhake maguta o rĩmwe mwĩre rĩu mũnene rĩ he mũndũ wĩna kabirũ harĩa Kenyatta ĩ gaka ka 600,000 nĩ ũkuona atĩ ũneagwo hau hau no tathi umwirite na thirikari ĩno nĩ ĩranyita ciana. Thirikari nĩ tũhũtire andũ nĩ gũkĩanjĩrĩria na mathĩna. Matiendaga conference ũguo nĩ wambe ũmũgathĩrĩria hanini ona niĩ ũngĩenda ngwĩkĩre kaũndũ rĩ nĩ wambe ũnjĩre nĩ wĩroragĩra rũcinĩ. Njoka kahora by the way ti wambe ũnjĩte rĩtwa rĩtarĩ rĩakwa ti wambe ũnjĩte Waihũra. Wĩtagwo Njoro. Rĩu rĩ nona hena kaũndũ kangĩ ndona niĩ kamakia atĩ tathi page 6 na 7 hanini. 6 and 7 please. Kwe mũmbunge ũraikirio ngono-ire. Etagwo rĩrĩ etagwo Bai kana nĩ Mbui? Nĩ Bai nĩ Mũrodi Bai wa kũrĩa Kitui East. Yes. Rĩu rĩ haya nĩkĩ arekire mheshimiwa Bai rĩ nĩ mheshimiwa wa Kitui etagwo Kitui East. Nĩ Kitui East. Andũ a Kenya Power maroka gwake na marokĩte gwake magĩcirĩria hihi mheshimiwa nĩ ekĩrĩte thitima cia Google. Manjia kwarangia rĩ Bai arahiũkĩrwo arahana ta ekũrumia mũndũ ũyũ kũmũrumia haro. Haya ahũre mheshimiwa ahũre mũndũ wa Kenya Power. Kenya Power andũ a Kenya Power maroka gwĩka atĩ kũrũrũngana. Nĩguo nĩ mũkwandamana mũndũ wanyu ahũrĩtwo. No kumbe nĩ kũronania bado andũ a Kenya Power nĩ macokete kuongerera bei ya thitima gũtarĩ kwega. Ni kũratuĩka atĩ akenya handũ ha matetere Kenya Power mareria Kenya Power ona reke kũmwe mũrarumio. Aya. Ndwaigua Kenyans condemn the violence nĩ marambira maraiga Bai nĩ wehia. No na inyuĩ andũ a Kenya Power rĩ no nginya mwĩrore nĩ mũrahinyĩrĩria andũ mũno. No nĩ waigua Bai Mheshimiwa Mbai gwake arekĩrĩte thitima illegal connections. Ii, na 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 no no bado gwatuĩka atĩ no Thitima yothe ya itũra ĩrathiaga gwake. Rĩu Kenya Power yoka kũmũria. Ĩroka ĩ Wa mbere- araruta bunjo. Wa mbere nĩ mahĩtia tondũ nginya mũcinga wake nĩ aratunyire. Ũmenye nginya aroneka akĩenda kũcomora. Nĩ ũronire video kau? Nĩ ĩ aroka ake nĩ ndakonia akĩhũra njamba ĩyo rũhĩ na agacokia guoko na thutha arute pistol. Nĩ mahĩtia nĩ ohwo mheshimiwa ũcio. No no rĩu gũgacoka gũgacoka kwĩrwo atĩrĩrĩ, aya andũ a Kenya Power no makakĩrwo atĩrĩrĩ, na inyuĩ nonyita. You see, twambe tũrore rĩrĩ tũtige Mahĩtia. gũtukania issues, tũtige gũ trivialize. Mahĩtia nĩ atĩ njamba ĩno nĩ ĩrahũrirwo. Mũndũ wa e wĩra-inĩ wake Njoroge ta rĩu haha ũkĩhonjia andũ ũkahũrwo. Eh eh ndingĩhũrĩrwo wĩra wakwa. Eh eh. Ngĩruta wĩra wakwa reke ndute wĩra wakwa wega. Arahũrirwo tondũ nĩ athi kũrutania thitima tondũ thitima yothe ĩroretio kwa mũnene ũcio. Andũ a itũra rĩu makaga thitima. Makaga thitima. Tondũ nĩ kwa mũnene, nĩ kwa mũthamaki. Ũcio ti mũthamaki. Nĩ tũtetere mũruti wa wĩra ũyũ ũrahũrirwo tũtige kũrora mehia ma kambuni. Rĩu unfortunately thoma the second paragraph. The second One would have thought. One would have hoped Kitui East MP Nimrod Baihau assault on the utility firms staff would have united Kenyans against the brazen act, but alas, the ground is hostile. Which ground? Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, akenya rĩ, kana under normal circumstance, mũndũ ũyũ ũrahũrwo wa Kenya Power rĩ, akenya nĩ gũkena mangĩra nĩ kũrakara mangĩra arakarire na makastigate mũndũ ũyũ wahũra mũmbunge, but alas the ground is Is hostile. Tarora atĩ tondũ Kenya Power ũrĩa tũtwarithagia no rĩu rĩ hati Kenya Power tũrarora mũndũ kũhũra tarora page 7 andũ a Kenya Power maraumĩria na mathĩgĩ page 7 kũrĩa gĩtengera matete mũndũ wao tondũ andũ aya nao nĩ monagio ruo. Njoroge reke ngwĩre, nĩũĩ ũngĩthiĩ gwĩtia mũndũ mbia kaingĩ mũndũ anatwara haya ũngĩthiĩ tondũ thitima nĩ iyagwo mũno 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 mũno. Rĩu mũndũ ũyũ oka agundũra thitima nĩ njie rĩ akĩruta wĩra wake rĩ we wĩiyĩte thitima ũkaigua ũru. Nĩ meke atĩrĩrĩ. Ũmenye handũ hau mũtirĩrĩkania na thayũ. Nĩ meke atĩrĩrĩ, thitima yothe nĩ yanjia gwĩkĩrwo ĩ ya token. Nĩ thitima ya token ndũngĩiya. Ĩ tondũ nĩ kogĩ gekĩrĩte nĩ ga smart. Ona ona harĩa ũkũrĩhĩte hakinya rĩ, gakanjia kuga ambu na gakehoria. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ kana kambuni ĩyo ũrĩa ĩtariĩ rĩ nĩguo ĩtariĩ no kũhũra mũndũ e wĩra-inĩ rĩ atĩ tondũ we wĩ mũhecimiwa rĩ aca. Ona kũiya thitima nĩ mahĩtia. Nĩ mahĩtia. Na njamba ĩyo ĩrahũrirwo nĩ abatie arĩhwo rũhĩ rũu Njoroge wĩ mũndũ rũme ta rutha icio ũhũrwo nĩ mũndũ cikũ waku akĩonaga. Rĩu arĩkũragia dadi. Unalipigwa pole. Ndũrĩ kĩndũ kĩru ũguo. Baba, hapa ndio uligongwa. Kwanja ũrokorwo na ihĩ ihĩ icio ciũragia baba wao atĩrĩrĩ, yani dadi unaweza pigwa, mbona hukujiulizia na unatuambianga mtu aki no njamba ĩyo nĩ ĩrangenirie tondũ ĩnacokeri mũnene ũcio tondũ nona harĩa pistol hau na mũcinga rĩu hangĩra rĩu nĩ arekire wega nĩ gũkirĩrĩria mũno arekire wega mũno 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 rĩu nĩ reke tuone ũyũ Mbai agĩrwo atwarwo mũno nĩ kũhũra mũndũ gũkorwo wĩ mheshimiwa ti gũkĩ ũgĩtũhũraga gũkũ. Nĩarambire gũtunywo mũcinga na arathiĩ na nĩ arahũngirwo mahũri ira. Yeah. Ĩĩ Njoroge atĩ rĩu tũtigũikara bũrũri ũyũ nĩ kũhũrwo nĩ anene. Wĩna kamera ũguo ũkĩhonji mũndũ nĩ Ndũrona kĩndũ kĩũru ta ũrumĩtie rũgama page 11. Mũthenya ũngĩ tũretirwo Rũgama page ngakena. 11. Rũgama page 11. Warikana ningĩ andũ President William Ruto no arathiĩ na mbere na kuha atetia kũrĩa mwena wa Nyanza nĩ arute wĩra. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ aracemania na arĩa tũngĩta ambunge a ODM arĩa no kũrĩ ODM nĩ rebel no kũrĩ Ruto rĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ he thimo ya Gĩthweri yugaga atĩrĩrĩ uzuri wa mkakasi kipande cha mti ndani kipande cha mti. Yani kĩrĩa ũrona kĩũru na kũrĩa rĩ gũkũ nĩ kĩega. Mkuki kwa nguruwe. Ni mtamu kwa nguruwe lakini ni mchungu kana nĩkĩ wĩragwo kwa binadamu. Ni mkari ũrĩa kiugo kĩrĩa kĩrĩũka. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ president aracemania na andũ aya o rĩu gũcemania kũrabangwo igongona rĩa rĩrĩ rĩa planned homecoming for interior PS pushed to next week. Marabite gũcemania ndũngĩthiĩ thiĩ ndwanjĩra atĩrĩrĩ ũkĩenda gwĩka kaũndũ rĩ wamba ũkai tũcire ngũrie president rĩ na no kũria ndie na kĩhoto tondũ ndĩ mũndũ na ndombirwo nĩ Ngai tũngĩkĩũria ciũria na nĩ Ngai tũigĩte thĩ ĩno. President rĩ katigire gũkaga Mount Kenya gũkĩrĩ na mũndũ ũngĩ kuo katigire atĩrĩrĩ president agĩtigire deputy. Niĩ ndikũragia ũhoro wa deputy ndĩoria president we mwenyewe na ndĩ mũndũ na ndĩ na right ya kwĩyũria rĩ katigire gũka Mount Kenya. Woria ũguo na ararĩ Gĩthũngũri ndũkire ndakarege gũka rĩngĩ ararĩ gwitũ Gĩthũngũri. Ararĩ gwitũ Gĩthũngũri. Arokĩte fresha. Akĩrĩ o Gĩthũngũri. Aretĩtwo nĩ fresha. Aca. Katigire gũkaga. President. Tũkũria. Katigire gũkaga Mount Kenya. Tondũ thikũ ici ndĩramũigua Western. Western Belt. Ĩyo. Nyanza. Rift Valley. Naona haha katigire. Gwĩkaga atĩrĩ Kamau. Wambaga gũthiĩ kũrĩa kwĩna ngũĩ. Ũngĩkorwo na ũngĩkorwo nĩ ũkwendaga gũthiĩ gũcera rĩ, mũndũ ambaga gũthiĩ kũhoreria kũrĩa kũhiũ. Gũkũ kũhoreru rĩ. Gũkũ Nyanza nĩ ngũĩ ĩrĩkũ ĩkuo? Ĩthi ndwaigua ũrĩa areka. Na nĩ Ĩtagwo charm waigua offensive. Na nĩ waigua akarara Gĩthumo. No kairaira nĩ ateithĩkaga ĩ. Tondũ rĩrĩ Njoroge twarie marĩu haha. Raila rĩ, hĩndĩ ya Uhuru rĩ, athaithwo. Gĩthumo yacenjia. Ĩtiguo? Rĩu nakuo nĩ kwagĩire maendeleo biũ? Hĩndĩ ya Uhuru na kũu Nyanza. Rĩu ningĩ rĩ, hĩndĩ ĩno naguo rĩ, na anga Raila we he kaũndũ amenyaga. Rĩu ningĩ ĩno nayo ĩmwe na ũyũ rĩ, gwake nokuo ningĩ kwa wathio na mĩrigo. Indo nokuo irathi. Ta rĩu rĩ, PS wake etagwo Raymond, Raymond, etagwo Raymond ũ? Raymond Omolo. Omolo. Ena homecoming. Icio nĩ indo. Waigua homecoming nĩ indo. Nĩ egũthiĩ na nĩ kũrĩa Homa Bay. Acoke, ningĩ acoke mweri ũyũ ũngĩ athiĩ Siaya. No na Raila areganaga, agathiĩ gũthaithwo akareherwo indo. Anga akaba gũkorwo mũrĩ. No kũratuĩka atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa Raila Nyamita wa Uriri. Kwĩna Paul Abuor, ũyũ nĩ wa Rongo. Felix Oduor, ũyũ nĩ wa, ũyũ nĩwe Jalango. Nĩ wa Halang'ata. Na senator wa Kisumu ũgwĩtwo Tom Ojienda. Acio nĩ marathiĩte thingira wa Iregi. Njoroge. Atĩ Raila ndarĩka atĩa? Raila arakarario. Raila ndarĩ nĩ hĩndĩ arakarario atĩrĩrĩ. Na handũ hau nĩ harathio mũno. Nĩ kũrathio mũno. Western Nyanza nĩ kũrathio mũno. Reke ngwĩre, ta noigua rũciũ kwĩna maũndũ marabangwo ma bũrũri, ma mwena wa mũng'ethanĩro. Nĩ wega ũgakoragwo nawe ũrĩ ona andũ maragũsupport nginya marĩ arĩa ũngĩciria nĩ a mũng'ethanĩro. Nĩ ngugaga na hau nĩ harathio mũno. Kagwatigire gũkũ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa woria. Western Nyanza. Western Nyanza. Western. Tũthiĩ page ya 3 na ũtuĩka tũtikwaria mũno, tũkwaria kĩrĩa tũkwaria tũkũrora page 33. Ngwĩciria page 33 nĩyo njega nĩyo ĩtarĩirie tips nĩgetha mũndũ agĩthiĩ kũgũra mũgũnda rĩ, tips on due diligence page 33 harĩa tips. Tũkũratuĩka kũringana na ũrĩa rũgano rwandĩkĩtwo atĩ lacuna kana mahoro ma watho nĩmo mahũthagĩrwo nĩ andũ arĩa mendagia mĩgũnda gũtunya Akenya mbeca. No rĩu kũratuĩka atĩrĩ, ũtanagũra mũgũnda rĩ, nĩ wega gũthuthuria ũgathiĩ online search tondũ andũ acio ithe matiũkaga haha mũgũnda na mokaga ũmemerekie mũrĩre. Ũtanagũra mũgũnda wĩ Mũkenya nĩ ũrerwo nĩ mwandĩki wa mohoro ũyũ ũretwo Wainaina wa Wambu ũthiĩ wĩke nginya search nginya online nginya ũthiĩ kwa registrar. Ithe ndakwĩra mũgũnda ndakũnengera title, thiĩ wĩke search. Nĩguo. Tondũ Tondũ ũtarĩ ũrekondwo. mũgũnda ti mũgate. Tiga gũteng'era kũgũra tondũ nĩ werwo ndirũ. No hende tũingĩ ciĩ hamwe na ũyũ ĩ. Page 32. Ici njĩtĩkĩria. Hutia, hutia cigana ũna. Icio nĩ kwenda kwamba mũndũ gũthoma wega akĩnyua cai handũ, tondũ maũndũ ma mĩgũnda nĩ maritũ, ti maũndũ tũngĩenyera o ũguo. No nĩ tũrakĩrwo, kwĩ mahoro maingĩ mũno ma kĩwatho, marĩa aici, makambuni mĩkora mahũthĩraga gũtũhenia. Rĩu nĩ harĩ ũndũ ũmwe. Nĩ he mũndũ na he kambuni. Ta rĩu Kinuku Holdings, kambuni ĩrĩa itũ, no ũmĩthite no niĩ ndũngĩthita. Nĩwe gũtigwo ĩgĩcira. Yeah. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndagũkonire. Na hĩndĩ ĩyo warĩire mbia. Ndacoka ndahinga Kinuku, ndahingũra Kanyama Holdings. Kanyama Holdings. Nona, niĩ ndĩrathiĩ ngĩũraga. Niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũramũiya arathiĩ akĩũraga, akĩhingũraga. Agacenjia kambuni ĩngĩ. Ona ĩĩ. Rĩu tũrake, no Kana akahingũra, akahinga ĩyo, wathiĩ office mwakora nĩ yahingirwo, na akĩanjia kambuni ĩngĩ no mũtiũĩ. Na ndũngĩmũria. Mũici. Angĩkorwo Individual. angĩkorwo arĩ Kinuku Holdings, tũmĩte Kinuku Properties. One. Kinuku Properties rĩ. Arũma milioni 50 cianyu. Na ikia mũhuko. Na director nĩ Kamau na Njoroge. Twagana 25-25. Mwacoka tuona atĩrĩrĩ, tũtina mĩgũnda ya kũnengera andũ aya. One. Tũgwĩka atĩrĩrĩ, tũkwanjia Kanyama Holdings, Properties and Properties. Land Limited. Rĩu we rĩ, watunyirwo nĩ Kinuku rĩ, mũgũtũra cira na Kinuku. Ona No Kamau na mũtwarage Njoroge igoti. directors rĩ, nĩ maumĩrire magĩthiĩ kwanjia ĩngĩ. Na kwĩna kanyama na no ĩrendia. One ũguo nĩguo tũraiywo nĩ andũ aya mĩgũnda. Oh, gũcenjia Ũndũ ũcio nginya ũngĩ, ĩĩ, nĩ gũcenjia rĩtwa, tondũ nĩ kambuni, ti Watho mũndũ. wagĩrĩire he kanyamũ getagwo kama director, ndũkagetwo CR12 kana he ũrĩa getagwo, he rĩtwa, he directors, eh, atĩ korwo director wa Kinuku Holdings, ndũngĩhingũra kambuni ĩngĩ One ever Ya ever, ya mĩgũnda. Ũguo nĩguo Especially gũkorwo hagĩrĩire. wĩna karoro. No rĩu thaa ici no hingũre kambuni 100 cia mĩgũnda. No nĩ moretwo mahoro ma watho. Ũndũ ũcio ũngĩ, kĩa kĩa risi, kĩa kĩa risi rĩ, na nĩguo itonga iraiywo gũkũ Westland, Parklands na Kilimani rĩ, risi yathira rĩ, ĩ risi yathira. Ĩĩ, tondũ nĩ twĩre mwĩroreri nĩ kũrĩ mũgũnda wĩtagwo wa absolute, ũcio ndũrĩ kĩndũ kĩrĩhagĩrwo i, na nĩ kũrĩ wa lease, nĩ ũrĩhagĩrwo thirikari after mĩaka, na lease leasehold nĩ ĩrĩ mĩaka. Who has the first right of refusal? Nĩ nĩ ũrĩa wĩnayo. Ĩti ũrĩa Mũndũ ũrĩa wĩnayo. wĩna mũgũnda rĩ, thirikari ĩtarĩ ĩrendia mũgũnda ũcio kana ĩtarĩ ĩraũnengera mũndũ ũngĩ rĩ, ũyũ nĩwe wagĩrĩire kwamba kũheo kanya ga kwamba kuga kana nĩekwenda kana ndekwenda. Who goes to the government and says, "I want to renew this"? Nĩwe wagĩrĩire gũthi kuga. No rĩu ũkoraga nĩ andũ angĩ mathiaga mbere yaku, makauga kĩa kĩrĩa gĩa Kamau risi nĩ gũthira ĩrathira, tondũ andũ aya nĩ well connected na mena mbia na nĩ moĩ ũrĩa kũrathiĩ. Ĩni, magathiĩ makauga kĩa kĩrĩa nĩ risi ĩrathira, no we ũkaimwo kanya ga kũrenew. Nĩwe wagĩrĩire kũheo ĩretwo first refusal. Ũguo nĩguo Nairobi kũrekwo kũrĩa Parklands, Westlands and Kilimani. Ũguo andũ amwe maragĩra indo. Nĩguo. Ĩĩ, wenda ũngĩenda thaa ici broti gũkũ nĩ ihenya, ũgũthiĩ ũrore nĩ risi ĩrĩkũ ĩrathira, ũkinye mbere ya ũrĩa wĩ kuo. Thiĩ page ya mũico. Wakorwo connected wega, ũkanengerwo ng'ũndũ ĩyo na mwenda nĩ oka wa matatũ. Page ya mũico ĩroiga atĩa? Nĩ gũkorwo na mathako ma thĩ yothe metagwo Worlds, World Championship, megũkorwo kũrĩa mũciĩ wa Budapest. Budapest nĩ bũrũri ũrĩkũ? Nĩ bũrũri wa Hungary. O kwĩ Buda na Pest. Ngwĩraga Buda na Pest na magayanĩtio nĩ rũĩ rwĩtagwo Danube. Danube nĩ rũĩ rũnene mũno mũno kũrĩa bũrũri-inĩ wa Rũraya. Rĩu mũciĩ ũcio wa Buda na Pest, na noguo Budapest bũrũri wa Hungary, nĩ gũkorwo na mahenya ma thĩ yothe ma na nĩ kĩndũ andũ Akenya nĩ mendete mahenya, eh. Rĩu nĩ kũreharĩrĩrio mahenya mau ũrĩa megũkorwo, nĩ hĩndĩ tũrathondeka timu itũ ya Kenya. Tondũ Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa thĩ yothe moĩkaine na ũhoro wa mahenya. No ũrĩa World Cup ĩgwetagwo ya mũbira, ũkaigua Brazil ciagwetwo na Faranja. Rĩu kũgwetagwo mahenya, ũkona mabũrũri marĩa mangĩ mareciria ũhoro wa Kenya. Rĩrĩa tũrĩ mũirĩtu ũyũ wĩkĩrĩtwo ngathĩti ĩno ya mũico, page 48 ya ngathĩti ĩno ya The Standard, tondũ ĩtagwo Faith Kipyegon Chemngetich. Nĩwe tũronire mũthenya ũngĩ agĩbunja rekondi ya thĩ ya ihenya rĩa mita 5,000 na ihenya rĩa mita 1,500. Rĩu araiga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Budapest rĩ, agateng'era meri. Nanyita agateng'era ihenya rĩa mita 1,500 na mita 2,000, mita 5,000, na noiguo nĩwe wĩna rekondi cia thĩ. It is a very good prospect. It is a very good prospect kũnja rĩu agĩcindana na airĩtu a kuma Ethiopia at the Worlds, at the what, citagwo Worlds. Worlds, the Worlds. Reke tũkinyie hau, njĩtĩkĩria nĩ ũndũ wa mathaa ĩrorete 1:30, twarie ũhoro wa ũkui wa ngari cia matatũ. Twĩna Benson Mwenda, nĩ wa kĩama kĩa ũkui wa ngari cia matatũ gũkũ Nairobi, atwĩre mongerera tigiti nĩkĩ kana tiguo. Mongerera Tũtironire nĩkĩ? nĩ marongereire Nĩguo, nĩ tigiti. marongereire, eh. Ĩĩ, na igoti nĩ riugĩte Kwĩna cira. maguta matigeke atĩ Kwĩna cira. Ĩĩ, tũkĩmenye kaĩ kũragĩthiĩ atĩa, na niĩ ngũria ciũria ndahoreire. Na ũroria wĩ mwena wa Wanjikũ? Aca, ngũkorwo Wĩ mũtangathi? ndĩ mũtangathi, ndirĩ mwena ngũkorwo na ndirĩ mwena ngakorwo na ndirĩ ndakorwo ndĩ mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ndĩũragia ciũria ũrĩa iroka haha, kana tiguo, Njoroge? Nĩguo, ũracira wega mũno. Kana kwenda tũthaithage atongoria? Aca, aca. Mũngiuga tũmathaithe rĩ, Tũgaka tũkamahe gacai. Nĩ ngũhota. Na tũkamahaka maguta. Ngorwo ndĩ mũndũ flexible. That's why you are here. Yes, You mũngiuga are tũthaithe flexible. atongoria, ĩ tũtikamũri ciũria kamera mũnene ma ĩ thibitarĩ itherete, ĩ andũ magũcokeria ngatho nĩ gũthera thibitarĩ, ĩ andũ nĩ akenu, okorwo nĩguo mũkwenda njũragi ciũria rĩ, ũguo nĩguo ngwĩka. Aca, ask the questions that have value to the viewer. Tondũ one thing, kũria ciũria nĩ kũprovokaga action. Tondũ no ũrie mũnene kĩũria, aigua ararakĩtwo, no athiĩ eke kaũndũ kau. Inyuĩ nĩ mũgire ũrĩa thire kũnegenio nĩ Kamau harĩa rũciũ gũkũ ndikwenda gĩko. Ĩ tondũ ũndũ ndaremirwo nĩ kũgana kana kũgathĩrĩria. I agree Ndihetwo with you. kĩheo kĩu nĩ Ngai Totally. gĩa kũgathĩrĩria mũndũ, Na kũgana ndekĩte ũrĩa mũndũ. kwagĩrĩire. Ĩ, Ngai nĩ kĩheo kĩu ndirĩ. Good. Kĩheo kĩngĩ itahĩrwo nĩ gĩa kunda ngũtũme kana njũna ndara, kĩheo kĩu ndirĩ. That's a very good, nĩ gacĩra kega mũno, gacĩra kega mũno ga kũgerera. Nona kĩheo kĩu gĩa kuma mũndũ thutha. Ngĩganaga ngĩgocaga tarĩ Ngai. Kĩheo kĩu ndiaheirwo nĩ Mwathani. Nĩ ũracirega mũno Kamau. Ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Ũmũthĩ mweri 6. Mweri 6. Nĩ mũthenya wa Thursday. Ngeithia Simon Kibe. Simon Kibe geithĩka. Geithĩka mũno Kibe. Nĩ ndamenya he maũndũ mokĩte wega Kibe nĩ mũkwarĩria. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ Kamau. Niĩ ithaa rĩa thaa 2 tũgũkorwo na ndagĩtarĩ wĩtagwo Iva Njenga. Kabisa. Ndagĩtarĩ wĩtwo Iva Njenga rĩ, tũkaria ũhoro wa mũrimũ wa cukari. Tondũ Citizen kana Royal Media Services to gũtangatha tũtangathaga, nĩtwĩkaga maũndũ mangĩ ma gũteithia mũingĩ. Na twĩna woko ya kũ raise awareness ĩgiĩ ũhoro tũnyitanĩire na our newest sister wĩtagwo Citizen Digital. Kabisa. Woko ya kwarĩrĩria na awareness ya maũndũ megiĩ ũhoro wa mũrimũ wa cukari. Na nĩ mũthenya wa Saturday mweri 4. Mweri 8. Rĩu tũgũkorwo na Dr. Iva Njenga ũrĩa nĩ diabetologist tũkĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa mũrimũ wa cukari. Wa cukari. Benson Mwenda ũka. Ũikarĩre gĩtĩ gĩkĩ nĩ njũĩ nĩ gĩkũhiũha. Ũtwĩre tigiti. Mom, ongea mimi. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakomaa. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta huyu msichana ndani yenu. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua lo, kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika Viusasa. No mũhaka hũthĩre kanya gaka wega nĩgetha ndeithĩke nĩ ũndũ wa gũka gũkũ. Niĩ ndiũkĩte gũkũ nyone Karani na Prita makĩendana. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Tuĩria tabarĩra ikaraga ũkĩroraga maũndũ marĩa marabatarania nĩguo mũndũ atonye tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ũrahingia maũndũ mothe. Ora star 832 hash kana ũcerere www.bomayangu.go.ke ũcoke wĩkĩre ciringi 200 ta mbeca cia kwĩyandĩkithia na deposit yaku ya mbere. We mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire. Na nĩkĩo ndĩ haha niĩ mwene Bishop JJ nĩgetha ngũrehere ng'ũndũ ĩtarĩ ndugũrie gũkũ mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citũ nĩ cia 50 by 100, tũrakwenderia ciringi 450,000. Ũkarĩha deposit ya 100,000 nacio icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndĩrakwenderia. Nĩguo kũbuku broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kũhĩtũkĩra namba 0745 950 930 kana ũcere wabici-inĩ citũ haha Kiambu Road, Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Tũgĩkũrehera marĩa matinda, marĩa mekuo na marĩa megũka. Na to ũguo tu tũkĩrĩrĩmbũra ũteti na ũtongoria wa bũrũri ũyũ na mũno makĩria marĩa makoretwo makĩhinya mũkenya harĩa hothe arũma. Cemanagia na ithuĩ niĩ Wangeci wa Mũriũki na niĩ Michael Njenga o mũthenya wa kiumia kuma thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ.